Igũrũ na thĩ nowe wika Jehova Ngai wagĩrĩire nĩ kwambarario, nowe wika Jehova Ngai wagĩrĩirwo nĩ gũtĩo na gũtũgĩrio nĩ tondũ wĩ mũtheru. Gũthera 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 nĩwe Jehova Ngai, we wombire thĩ na igũrũ na ũkĩũmba indo iria ciothe tuonaga na iria tũtonaga. We Mwathani ũtũhete muoyo, we watũgathĩkanĩrie thĩinĩ wa nda cia maitũ na ũgĩtũhe ũhoti wa gwĩtwo ciana ciaku. Rĩrĩa tuorĩte Jehova Ngai ũgĩtwetha, ũgĩtũkinyĩra, ũgĩtũhonokia na guoko gwaku, nĩguo wĩra wa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ agĩita thakame yake. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna wĩira atĩ Jehova Ngai we wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ, wĩ Ngai wenda mwendani, gwa nĩ Ngai ũtũĩ na marĩtwa maitũ. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakwambararia Mwathani mũnene wa nene, Ngai we ũtũraga muoyo wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, Mwathani munene wa thamaki othe. Jehova Ngai, hinya wothe na gĩtĩo na riri nĩ ciaku Jehova. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, amũkĩra ũgoci ũtwarehe mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Baba, tũroka tũnyihĩte mũno makĩria magũrũ-inĩ maku, mũthamaki wa thamaki. We Jehova Ngai ũtũhotanagĩra mbara ciothe, we ũtũrũagĩrĩra, we Jehova Ngai ũtũgarũranagĩria mĩguĩ yothe ĩrĩa twanĩikĩrio nĩ ũrĩa mũũru. We Jehova Ngai watũhonokia mĩtego-inĩ ya shaitani. Nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twagũthathaiya, twagũkumia. We wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, amũkĩra ũgoci wothe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa, nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani watũnenie na mũthikĩrĩria wa kameme na mwĩroreri wakwa. Nĩ ngwenda Mwathani kũhoya wega waku Jehova ũtwarane na ithuĩ, makĩria ũtuohere mehia maitũ kũrĩa Jehova Ngai tũregenyũkĩte na tũgathiĩ na njĩra citarĩ cia ũthingu. Nĩ twahoya Baba ũtuohere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, kĩamũkĩre ũgoci ũtwarehe Mwathani, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, gũtirĩ ũhana tawe, nĩwe tu Jehova Ngai wagĩrĩire gũthathaiyo nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Tũranĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe atĩ wĩ mũtheru, wĩ mũthingu Jehova, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga Mwathani. Ciothe cia gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe. No ngĩhananio nawe Mwathani, no ngĩhananio nawe Jehova. Wĩ na hinya Ngai, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai wambararagia mũthĩni kuma kĩara-inĩ ũkamũnenehia akarĩanĩra na athamaki. Wĩ Ngai we ũnyamarũraga andũ aku, wĩ Ngai mũtũhonia Jehova Rafa, Jehova Jire, we nĩwe mũtũhei Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa twanakorwo tũtarĩ Mwathani wanatũhe, rĩrĩa twarĩ arwaru Mwathani nĩ ũtũhonagia Jehova. Nĩkĩ tũngĩgũthukĩra nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, o tiga twambararĩrie rĩtwa rĩaku itheru, o tiga Jehova Ngai twanĩrĩire atĩ wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We Ngai ũtũhũranagĩra kũrĩ thũ citũ Mwathani, we ũcihurunjaga na njĩra mũgwanja. Nĩwe tũrambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũgagũtĩĩa. We just want to worship you this wonderful morning, oh God. Tũragũthathaiya Ngai tũkiuga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩwe Ngai ũtũkinyĩtie haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ hinya waku Ngai ũtũteithĩtie. Tiga nĩwe Jehova Ngai tũtingĩonekanĩte mũthenya ũyũ. Mwathani nĩwe ũtũhete mĩhũmũ, ti tondũ wa kwagĩrĩra gwitũ Mwathani, ti tondũ Jehova Ngai nĩ tũkoretwo tũrĩ ega, ti tondũ wa kwĩrutanĩria gwitũ, ti tondũ wa ciĩko citũ njega, no nĩ tondũ wa tha ciaku iria cinjerwo rũcinĩ. Nĩkĩo Mwathani twĩ muoyo, nĩkĩo Ngai watũringaringa, tondũ rĩkanĩtie na ithuĩ Mwathani. Twagĩgũthathaiya Ngai na twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩamũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mawĩko maku Jehova Ngai nĩ makũgegania. We Jehova Ngai ndũĩ kĩrĩma, ndũĩ nduma, ndũĩ mĩkuru, ũgĩũka kũrathima andũ aku, ũgĩũka gũtũhonokia kuma mĩtondo-inĩ Mwathani. Nĩ wega, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũinamĩrĩra. Nyoni ciothe cia rĩera-inĩ, nyamũ ciothe cia gĩthaka, ona iria ikoragwo maĩ-inĩ na rĩera-inĩ, Mwathani nĩwe irambararia rũcinĩ rũrũ, tukiuga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Niĩ na mũthikĩrĩria wa kameme tũnyitanĩire Ngai, twahoya wamũkĩre igongona rĩrĩ Mwathani. We worship your name, O God. Mwathani, tũracokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa kĩrathimo. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũma tuone mũthenya ũyũ mwerũ, nĩ tũraũkũngũĩra, tũkaũkenerera. We are so grateful, O God. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩhũmũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wega Ngai nĩ gũkorwo atĩ tũrĩ o muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũngĩ tawe, wewe Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci, ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Harĩa hothe. hothe ũrathikĩrĩria mũthikĩrĩria wa Kameme Kayo ka Mũingĩ, nĩngwenda tũnyitanĩre nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩngwenda wambĩrĩrie tu kũhingũra kanua gaku na wambĩrĩrie gũthathaiya Ngai, kũmwĩra nĩ mwĩhokeku, kũmwĩra nĩ mũtugi, kũmwĩra nĩ mwega. Just begin to worship the Lord wherever you are, harĩa hothe ũrĩ. Gũtiramakania kana wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, gũtiramakania harĩa wĩikĩtio nĩ ngoma, gũtiramakania harĩa maũndũ magũkinyĩtie, no nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũthathaiya Ngai. Na rĩu Ngai twarana hamwe na ithuĩ, twahoera bamĩrĩ citũ, Mwathani kũrogĩa thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, twehererie roho wothe wa ngũĩ, twehererie roho wothe wa ndigano na rũmena Mwathani. Twahoya wathane Mwathani Jehova Ngai thĩinĩ wa ciana citũ, thĩinĩ wa ihiko citũ, wĩonanie Ngai. Rĩu Mwathani ndĩrenda kũhoya na kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai igũrũ rĩa bũrũri witũ wa Kenya, kanitha-inĩ waku Mwathani, na thĩinĩ wa mũciĩ wothe ũrathikĩrĩria Kameme rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai gĩa kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe Ngai. Ũcio mũrwaru ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, akaigua ta akinyĩte mũthia wake, ndakomete nĩ ruo rwa mwĩrĩ. Baba ũromũririkana Jehova Ngai, tambũrũkia guoko gwaku Mwathani, ũtuĩke wa kũmũhonia, ũromũninĩra ruo ruothe Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ mwĩhokeku, Ngai mwega, ina mbere kwĩyonania mũtũrĩre-inĩ witũ Mwathani, tũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo, tũtongorie Mwathani njĩra-inĩ iria ciothe tũkũgera mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Twahoya ũhotani, twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya kũnyitwo nĩwe Mwathani, ũitwarana na ithuĩ Jehova Ngai. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ na roho waku mũtheru. Amen. Ũcio nĩ mũtigaire Angela Chibalonza na rwĩmbo rwega rũyũ mũno, Kanami ni usiku sana. Rũgĩtũkinyĩria wega thaa 10:22 gũkũ nĩ gwa Kameme Kayo ka Mũingĩ, mũthenya ũyũ wa kĩrathimo, mũthenya wa kana, mweri 4 Novemba 2021, cikĩrĩ ihinda rĩrĩa Mwathani aragia na ithuĩ na agatũtungatĩra rũcinĩ tene thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, na ngagĩcokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjohera mehia makwa mothe, na kũndua ũmwe wa ũgai wa Ngai wa muoyo, na kũndua ũmwe wa nyũmba ya athamaki, na kũndua ũmwe wa mwana wake, nĩ tondũ ndarĩ wa kũra na ndiarĩ wa gũtaranĩrio na arĩa mangĩagaire muoyo, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩkĩo ndĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwanĩrĩra na kumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani na nĩahonokanagia, na atĩ nĩaumire igũrũ matu-inĩ agĩtiga riri wothe wa matu-inĩ agĩũka gũkũ thĩ, agĩũka akĩherithio, agĩũka akĩhũrwo, akĩnyũrũrio, akĩmenwo, akĩrumwo, na makĩria agĩcoka akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩita thakame yake nĩgetha niĩ nawe tũtuĩke a kwamũkĩra ũhonokio. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wĩra wa mũtharaba ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha rũcinĩ rũrũ, nĩ wĩra wa mũtharaba ũkoretwo ngorwo ndĩ na wĩira, nĩ wĩra wa mũtharaba ũtũmĩte ngorwo ndĩ mũhonu, nĩ wĩra wa mũtharaba ũkoretwo ũtũmĩte ngorwo ndĩ na kĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ tiga Jesũ agĩkuire mũtharaba-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagaya muoyo wa tene na tene. Tũtingĩrĩ na rũtha rwa gũthiaga mbere ya Ngai o rũcinĩ kana o mũthenya, no nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ ĩrĩa yaitĩkire na ithuĩ tũkamĩtĩkia, na ithuĩ tũgetĩkia Jesũ Kristo okire na agĩkua na akĩriũka, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na ihinda rĩakinya nĩ akauma kuo nĩgetha oke gũkũ thĩ, oke acirithie arĩa makuĩte na arĩa me muoyo, oke acirithie arĩa aganu na arĩa thingu, na nĩgetha atuĩre na inũkie magetha kũrĩ Ithe witũ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hihi ũgĩũkĩra na ũkĩarahũka, ngoro yaku nĩ ĩmenyanĩte na Mwathani? Ĩ hihi nĩ ũmenyanĩte na Jesũ? Nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ Kristo nĩwe Mwathani waku? Nĩ tondũ Bibilia ĩrauga nĩ tondũ nĩ ũndũ wa kwĩtĩkia na ngoro citũ na tuo tũnua twitũ tũkaumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa goro mũno na wa bata makĩria ũngĩtĩĩra, kũmenyana na Jesũ na gũkorwo rĩtwa rĩaku rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩkĩo Daudi augire, niĩ ndikwĩraha nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ, ndikwĩraha nĩ tondũ wa ũtonga mũingĩ. Daudi arĩ gĩtonga, arĩ na maũndũ manene, arĩ na igweta, arĩ mũthamaki. Nĩ amenyire ũndũ ũmwe, akĩmenya atĩ nĩ kaba gũikara thĩinĩ wa Mwathani, nĩ kaba kwĩhitha harĩ Ngai, nĩ tondũ maũndũ maya mangĩ mothe no marĩkinya mũthia, no monekane marĩ mega mũno maitho-inĩ, No monekane marĩ mega mũno kwa ihinda, no maũndũ macio mothe nĩ temporary, nĩ ma ihinda inini, no marĩkinya handũ na matuĩke ma gũbutha na matuĩke ma gũthira. Nĩ kaba kũigithia thĩinĩ wa maũndũ marĩa matagathira. Rekei tũigithie thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa ũgũtũũra tene na tene. Let us invest in this kingdom, ũthamaki ũrĩa ũtagakinya mũthia, ũthamaki ũrĩa ũtainainaga, ũthamaki ũrĩa ũtũũraga. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ihinda rĩgoka na mĩthingi yothe ya thĩ nĩ ĩkainainio, mĩthingi yothe ya thĩ nĩ ĩkenyenya, mũndũ mũthingu akarũgama kũ? Hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi ĩno ya thĩ ĩkainainio, hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi ya mbia ĩkainainio, hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi ya mĩciĩ ĩkainainio, hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi ya thĩ ĩkainainio, ũkarũgama ha? Hihi nĩ wakĩte nyũmba yaku igũrũ rĩa ihiga rĩrĩa nĩ Jesu Kristo? Mũciĩ waku nĩ wakĩte igũrũ rĩa ihiga na nĩrĩo Jesu Kristo? Ĩ hihi nĩ wakĩte mũtũrĩre waku igũrũ rĩa ihiga? Nĩ tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ibrania ĩrauga atĩ ihinda nĩ rĩroka, na ti ihinda rĩu rĩtirĩ kũnene na nĩ rĩanjĩtie, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe marĩa matakĩtwo igũrũ rĩa ihiga magathingithio, mothe mainainio, mĩthingi yothe yenyenye, na mũthingi no ũmwe tu ũrĩa ũkarũgama, mũthingi wa Kristo Jesu. Hihi nĩ wĩnyitithanĩtie na mũthingi ũcio rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Hihi nĩ wakĩte nyũmba yaku igũrũ rĩa ihiga kana igũrũ rĩa tĩri? Igũrũ rĩa mũthanga. Tondũ kiugo kiugaga atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ wakire nyũmba yake igũrũ rĩa ihiga, na ũrĩa ũngĩ agĩaka nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga, na rĩrĩa rũhuho ruokire, nyũmba ĩno yakĩtwo igũrũ rĩa mũthanga ndehotire kũrũgama. Ndiũĩ foundation yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩĩ? Ndiũĩ mũthingi waku mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ tondũ ihinda no nginya rĩrĩkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, no nginya mĩthingi ĩkainaina. No gũkorwo kwĩna mũndũ thaa ici mĩthingi yake ya mbia nĩ ĩinainĩte mũno, no gũkorwo ũngĩ mĩthingi yake ya kĩhiko gĩake nĩ hĩndĩ ĩinainĩte, no gũkorwo hihi ũngĩ mĩthingi ya family, mĩthingi ya biacara, mĩthingi ya mwĩrĩ nĩ ĩinainaga hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ waingĩra. No nĩ kũrĩ na mũthingi ũmwe tu ũtakenyenya, no ũcio nĩguo ndĩrenda twĩhande thĩinĩ waguo, ũcio nĩguo ndĩrenda twake igũrũ rĩaguo, mũthingi wa Kristo Jesu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona nja wa hĩrĩgo cia bũrũri. Karibu sana, tũthiĩ terebe na tũtwarane wega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ nĩ egũgũtungatĩra na nĩ egũkũndungatĩra, na tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno o mũndũ o mũndũ nĩ egũkorwo na rwĩmbo rwerũ na wĩira mwerũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Don't care, we hum a mirror, Kabisa nĩ atĩ Ngai wĩ mothe makĩria ya mothe rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Paul Waiganjo manyitanĩire na Virginia Sadala rũgĩtũkinyĩria wega thaa 10:33 na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ithenya rĩrĩa atũnengera nĩgetha tũke tũmũthathaiye tũke tũmwambararie na tũmũkumie tũmũtĩe nĩ tondũ we nĩwe Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩigananio na mũndũ nĩ Ngai mwene hinya wothe ithuĩ nĩ ithuĩ tũramũbatara we ndaratũbatara Ngai no akorwo atarĩ na ithuĩ Ngai no atũre atarĩ na ithuĩ no ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ na Ngai Ngai no ahote tũtarĩ na atarĩ na ithuĩ no ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ na Ngai. We need God. Na nĩ wega gũkĩra rũcinĩ ũkauga atĩ I depend completely on God, atĩ nĩ Ngai ndĩhokete igũrũ rĩa maũndũ mothe, igũrũ rĩa mũciĩ waku, igũrũ rĩa wĩra waku, igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩ Ngai ũrabatara na Ngai nowe wika ũngĩhota gũkũteithia, Ngai wika nowe ũngĩhota gũkũrũgamia na gũkũhanda nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atendete. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ amũrĩire gũkũrathima nĩ wega gũikara wĩharĩirie no ũtige kuona tu ta maũndũ marĩa ũragera tarĩ magũtũma ũthire no ũmenye atĩ nĩ ta divine purpose, nĩ mũbango wa Ngai ũrĩa abangĩte nĩgetha niĩ nawe tũhote gũkoragwo tũrĩ andũ atoria nĩgetha tũgĩtwo atoria tũgakoragwo nĩ ũndũ tũhĩtũkĩire na tũgatoria no tũtiretwo atoria tu nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩtwo o atoria rĩtwa no nĩ wega gũkorwo atĩ ũgĩtwo mũtoria kũrĩ na mbara ũhũranĩte na ũkahotana. Na nĩ ndakwĩrire atĩ ciana cia Isiraeli Ngai nĩendaga magerere werũ-inĩ nĩgetha makorwo experience, nĩgetha makorwo andũ mena hinya, nĩgetha akorwo rũrĩrĩ Ngai angĩhoka rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũmaga maingĩre werũ-inĩ na mage gĩa kũrĩa na rĩmwe makaga gĩa kũnyua ti tondũ Ngai nĩ angĩaremirwo nĩ gũ-provide kana Ngai nĩ angĩaremirwo nĩ kũmahe kĩrĩa gĩothe mangĩabataraga, no Ngai nĩendaga andũ mekũmĩrĩria, Ngai nĩendaga andũ mangĩhokeka. Kwĩ maũndũ ũragerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha Ngai akwĩhoke rũciũ, kwĩna maũndũ marakũmĩrĩria, kwĩna maũndũ maragũthondeka, kwĩna maũndũ Ngai etĩkĩrĩtie moke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha mathondeke stamina, nĩgetha mathondeke muscles cia gũkahota gũkua maũndũ mangĩ rũciũ. Nĩ tondũ Ngai maũndũ marĩa twĩhokeire na hau mbere nĩ maũndũ manene, nĩ maũndũ maritũ, na nĩ maũndũ ma gũka influence mũtũrĩre witũ. Na koguo Ngai no nginya akorwo akũharĩrĩirie nĩgetha ũkahota gũkamakua. Ngai ndarenda andũ weak, Ngai ndarenda andũ ahohoyu, Ngai ndarenda andũ matarĩ na hinya, Ngai arenda njamba, Ngai arenda andũ mena ũmĩrĩru, Ngai arenda andũ mangĩhota gũtuĩkania ona gũtarĩ na irio makauga Ngai no Ngai, ona gũtarĩ na maĩ makauga Ngai no Ngai. Andũ atĩ ona makĩgerera thĩinĩ wa mũrimũ, makĩgerera thĩinĩ wa ndwari, tũnua twao tumbũraga tũkauga atĩ Jehova Ngai nĩ mwĩhokeku. Acio matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Hĩndĩ ĩrĩa matarĩ mahanaga ta marĩ, hĩndĩ ĩrĩa marĩ arwaru monekaga ta marĩ ahonu, nĩ tondũ they are peculiar people. Na Ngai nĩendaga Aisiraeli makĩhungura na makĩgerera moritũ macio, nĩ tondũ mbere yao nĩ amenyete nĩ kũrĩ na thũ, nĩ kũrĩ na ndũrĩrĩ mabatiĩ gũthiĩ kweheria kũrĩa maikarĩire irathimo ciao. Na Ngai ndangĩamehokire o ũguo tu maumĩte Misiri. Nĩendaga magĩe na experience, nĩendaga andũ angĩhoka, nĩendaga andũ makorwo mena hinya, andũ mangĩhota kũũmĩrĩria moritũ, andũ mangĩhota kũũmĩrĩria ng'aragu, andũ mangĩhota kũũmĩrĩria nyota. Ũguo nĩguo Ngai endaga, nĩ tondũ mbere yao nĩ kwarĩ na mbara ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũa nĩ tondũ wa ndũrĩrĩ iria ciamokĩrĩire. Onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩetĩkĩrĩtie training ĩyo ĩgerere moko-inĩ maku. Kwĩna ũndũ Ngai aragũ-train nĩgetha ũkehokeka. Arimũ othe arĩa marathiĩ gũthomithia ciana citũ thukuru moire mĩaka 2 kana 3 kana 4 college nĩgetha mabundithio na matrainwo nĩgetha matuĩke arimũ mangĩhokwo nĩ thirikari atĩ matwarwo kĩrathi no mahote gũbundithania. Andũ arĩa othe marutaga mawĩra mothe marĩa mũndũ andĩkĩirwo nĩ training mũndũ athire, nĩ gũbundithio mũndũ abundithirio, nĩ kahinda gokire ka maũndũ nĩgetha ũkorwo trained na nĩgetha mũthenya ũmwe ũkehokerwo wĩra ũcio ũrutaga. Onawe Ngai nĩ arakũharĩrĩria maũndũ manene, Ngai nĩ agũbangĩire wĩra mũnene mbere yaku. Kwĩna ũtungata Ngai arenda ũkaruta rũciũ, na nĩkĩo arareka maũndũ macio moke nĩgetha magũthondeke, magũthondeke, na nĩgetha merirĩria mothe ma mwĩrĩ marĩa mangĩkana kũgirĩrĩria ũgatungata Ngai mothe makorwo me mahinyĩrĩrĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha tamaa ciothe cia mwĩrĩ iria cingĩkagiria ũtungatĩre Ngai, Ngai agakorwo adilĩte nacio in advance, nĩgetha ũkĩingĩra harĩa thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai ũgakorwo wĩ mũndũ wĩ mũndũ ũngĩhokeka, wĩ mũndũ mũmĩrĩru, ti mũndũ wa gũthiĩ agetigĩra, ti mũndũ wa gũthiĩ kwanjia kũrĩma akĩroraga na thutha kũrĩa umĩte. Aca, nĩ mũndũ ũrarora mbere kũrĩa Ngai aragũtwara. Ngai arenda mũndũ ũrorete mbere na akamenya kĩoneki na akamenya atĩ mbere nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai aharĩrĩirie marĩa ũgereire. Tigana namo, tigana na macio mahĩtũku, macio marĩ ho tu ma gũgũthondeka. Ndũkamake nĩ marĩa ũragerera, maya no ma ihinda, no mũthenya ũrĩa ũroka, ihinda rĩrĩa rĩroka, nĩ kũrĩ na maũndũ manene Ngai agũbangĩire gwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you so very much nĩ tondũ wa gũthura ceceni ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo W Steve kũrĩa mwena wa Naikuru. Thank you so very much nĩ tondũ wa gũthura ceceni ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ na gũkĩra rũcinĩ tene nĩgetha tũkĩmathe Ngai na tũkĩgagũre kĩroho. Mũndũ ũgwĩtwo Sarafina Kinyanjui, thank you mũno nĩ tondũ wa kwarahũka. Mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Mololaina, asante sana. Na kwĩna ndũgũ yangu ĩtagwo wa maĩ mũhunjia kũrĩa mwena wa Karati, na aranjĩra njũkĩrire rũcinĩ tene nĩgetha tũtwarithanie wega thĩinĩ wa kwĩgagũra kĩroho. Thank you so much wa maĩ mũhunjia, na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na tha ciake. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo ũyũ agwĩtwo Karoshi, yes, thank you so much Karoshi nĩ ũndũ wa gũkĩra rũcinĩ tene. God bless you so much, na nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ tuned. Kouga thakĩra rwa Ann Mĩgui wendo tafadhali, na nĩ ngũkorwo ngĩkĩrũrora. Terry Koi arauga you are a blessing to my life. Mercy Kimani onake akauga join us as we pray for a girl who was arrested juzi in Saudi Arabia, God to intervene. Okay, nĩ mũirĩtu aramenyithia, Mercy Kimani aramenyithia atĩ kwĩna mũirĩtu ũranyitirwo kũrĩa Saudi Arabia. Ndiũĩ arakĩnyitirwo nĩkĩ, ũkorwo hihi no mũkĩaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Kĩhiti kũrĩa Riyadh na Mercy Kimani, mũkĩmenye mũirĩtu ũcio akĩnyitĩtwo nĩkĩ. Ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, remember me in prayers, God to bless me with a child. Okay, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ Ngai wa ciama, aneka na nĩ areka na nowe gwĩka maũndũ manene. Frozi, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũrĩa waririkanire mũndũ ũgwĩtwo Sara mũkũrũ mũno Ona akinyite miaka ya kwaga kuheo mwana, Ngai arogocwo nĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinyire na akĩgĩa mwana. Mũndũ ũgwĩtwo Hana ona atũrĩte anyũrũrĩtio nĩ Penina mĩaka mĩingĩ, ona aikarĩte mĩaka mĩingĩ atarĩ na mwana, Ngai no amũririkanire na akĩhingũra nda yake na akĩmũrathima na ciana, ona to mwana akĩmũrathima na ciana nyingĩ. Ona we Ngai ũcio wa Hana, mũndũ ũgwĩtwo Frozi na mũtumia wothe ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na merirĩria nĩ kwenda kũrathimwo nĩ Ngai na ciana, no gũkorwo wĩ kĩhiko-inĩ mĩaka, no gũkorwo wĩ kĩhiko-inĩ ihinda iraya, no ndĩrenda gũkũmenyithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ aratambũrũkia guoko gwake na nĩguo gũkorwo na itu igũrũ rĩaku, na Ngai nĩ ekũhingũra nda yaku na nĩ egũtũma ũkongithia na nĩ egũtũma gwaku gũgakorwo gũkĩrĩrwo nĩ mwana, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Naomi Njoki ekũrĩa mwena wa Dubai, thank you so very much. Mũkoragwo John wa Elementaita na wa Gaconi akoragwo kũrĩa Moi Avenue kũrutagĩra biacara. No ngũthiĩ na mbere ngĩgũtambũraga we ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra kũgerera 20014 na thĩinĩ wa Facebook ya PK Karitei Original oro ũndũ ũmwe na Kameme FM Official. It's a very good morning mũthenya wa Thursday mweri 4 November 2021. Ũrathikĩrĩria Kameme wĩ mwena ũrĩkũ? Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako Karibu sana ni dadi. sababu Amen, amen. ya Karibu, karibu. kukuabudu. Yeah. Ah, hello. Amen. Yeah. Mzima, mwega mũno na thayũ wa Ngai. Nĩatũmenyereire. Twacokeria Ngai ngatho. Uliniumba ili nikuabudu. Ah, Ngai arogocwo. Ĩĩ. Uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu. Uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Oh, Jehova, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Jehova mkuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Wewe Mungu mbingu na nchi, ukuu wako ukiwa mwezi na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ni sababu ya kukuabudu. Ĩĩ twina gĩtũmi gĩothe gĩa kũgoca Ngai na kũmũthathaiya. Tuko na kila sababu ya kumwabudu Bwana, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithania na wendo wa Mwathani, nĩ tondũ nĩ wendo wa magegania, na nĩ wega kũiga mĩrigo yothe thĩ ĩrĩa ĩngĩgiria tũgoce na tũthathaiye Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maũndũ rĩmwe nĩ maritũhaga na tũgatitika maũndũ maingĩ magatuĩka mĩrigo na tũkaremwo nĩ gũthathaiya Ngai. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkũhoya Mwathani atwaũre mĩrigo ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo ĩ igũrũ ritũ nĩgetha tũhote kũmũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ mũthenya ũyũ wa Thursday kana wa kana mweri 4 November 2021. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwendete ya kwĩgagũra kĩroho na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra nani. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, na thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai Bishop Gĩcengo. Yes. Hallelujah. Niko hapa. Umekuja. Nimekuja. Rĩu nĩwamenya ona gũkĩra ithaa rĩu mũthuri tawe maũndũ ũhota kuona atĩ Ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũhoro mũnene. Ti ũndũ mũhũthũ. Gũte mĩrĩngo tirĩ. Nĩ wega wa Ngai. Nĩguo nĩguo. No tũkĩrĩ haha. Ĩĩ nĩ ma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Very true. Yes. Mũndũ acũthĩrĩrie igai. Ĩĩ. Na ũtungata ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Ĩĩ. Ndũngĩkoma rĩngĩ. Wĩra ũyũ ti wa tũhũ. Aca. Wĩra ũyũ wothe tũrutaga wa Mwathani wĩna igai inene. Amen. Na nĩkĩo tũtingĩnoga. Ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ. Na nĩ wega kwĩiyũria o rũcinĩ na mũndũ kwĩĩkĩra hinya. Ĩĩ nĩguo. Rĩmwe mũndũ nĩ ũkĩraga ahoererekeire kaigua ta ũtarĩ na hinya. Ĩĩ nĩguo. No no wega kwĩnjijaza. Ngai nĩ atũheaga hinya. Ĩĩ. Yes. Rĩ Daudi enjijazire mũno, andũ mamũkĩrĩire mũno nginya makĩenda kũmũhũra na mahiga. Ĩĩ nĩguo. Atĩ atumia ao nĩ matahwo na indo ciao na ciana ciao. You are right. No nake arĩ o mũtahe ndiũĩ nĩkĩ mamũragia. Ĩĩ. No akĩihũria thĩinĩ wa Mwathani. Akĩĩkĩra hinya. Akĩĩkĩra hinya. Exactly. Yes. Na ithuĩ no nginya twĩkĩre hinya. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Karibu sana. Nimeshukuru sana Bwana Karitei. Na nĩngenete nĩ gũka gũkũ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ndĩretĩkia Mwathani nĩ ekwaranĩria hamwe na ithuĩ. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa mũthithũ. Ĩĩ mũthithũ. Mũthithũ. Ĩĩ ndagwĩciragia ũhoro ũyũ rĩ, ũyũ nĩ ũneneheire mũno. Yes. Ndeciria Jesũ nĩ aririe ngerekano nyingĩ. Na rĩrĩa ngũthomaga ibuku rĩrĩa ibuku rĩa Mathayo 13 na mwari wa 44. Mwari wa 44. Kĩo gĩkĩ nĩ kĩnjĩkĩrire hinya mũno. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ nguũria mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe arĩ, etĩkĩre tũgane nake kiugo gĩkĩ, tondũ kiugo gĩkĩ na hinya mũno. Yes. Jesũ aragia ũhoro wa ũthamaki wa ithe. Akiuga ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na mũthithũ wa indo wahithĩtwo mũgũnda. Na rĩrĩa wonirwo nĩ mũndũ agĩcoka akĩũhitha, na nĩ tondũ wa ũrĩa aũkeneire agĩthiĩ akĩendia indo ciake ciothe akĩgũra mũgũnda ũcio. Jesũ aragia ũhoro wa ũthamaki wa ithe ũhana ta mũthithũ mũhithe. Ndeciria atĩrĩrĩ Bwana Karitei. Yes. Ũthamaki ũyũ witũ rĩ nĩ wa goro mũno. Nĩguo. Na ti kĩndũ ũngĩthiĩ ũkĩrogotaga na hau. Nĩ kĩndũ kĩhithe na nĩ kĩndũ gĩthogora. Na Jesũ aragia akiuga atĩrĩrĩ, ũthamaki wa ithe ũhana ta kĩndũ kĩu kĩhithe. Rĩrĩa mũndũ akĩonire na akĩmenya thogora wakĩo, tondũ ndũngĩhota kũmenyerera kĩndũ na ndũngĩhota kũruta mũtũrĩre waku na ndũngĩhota kũneana mũtũrĩre waku ona ndũngĩhota kũruta indo ciaku he kĩndũ ũtaramenya. Na nĩkĩo ũkuona atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matirĩ na thogora wa ũthamaki tondũ matirĩ maraguũrĩrio bata waguo na nĩkĩo kuona kwĩna mathako maingĩ ũmũthĩ tondũ andũ he kĩndũ bado kĩhithĩtwo no Jesu akiuga atĩrĩrĩ ũthamaki wa ithe witũ ũhana ta mũthithũ mũhithe na rĩrĩa mũndũ ũcio awonire akĩguũrĩrio agĩtaũkwo nĩ thogora na akĩmenya ũhoro wa ũthamaki ũcio kĩũka Ngai kĩratwĩra athire akĩendia indo ciake ciothe agĩka atĩa kĩendia indo ciake ciothe ndũngĩthiĩ hathara karitei wa kĩndũ ũtoĩ wa kĩndũ ũtaramenya gĩkakumĩrĩria kũ na ithuĩ rĩ nĩgetha tũneane mĩtũrĩre itũ na nĩgetha twĩrutĩre nĩ ũndũ wa ũthamaki ũyũ no nginya tũmenye thogora rĩu ha Jesu akauga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ũcio amenyire thogora wa kĩndũ kĩu wa ũthamaki ũcio athire akĩendia indo ciake na rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ matangĩmenya thogora Ngai amahingũre maitho mone thogora wa ũthamaki ũyũ nĩ gũkũgĩa na mathako maingĩ mũno because there is no price na kĩndũ gĩa tũhũ ti kĩega karĩte kĩndũ gĩa tũhũ kĩndũ ũtamenyete thogora wakĩo ndũngĩruta mũtũrĩre waku nĩ ũndũ wakĩo nĩ ngeciria atĩrĩrĩ korwo Ngai no ahingũre andũ maitho mahote kuona thogora wa ũthamaki ũyũ mahote kuona kĩu kĩhithe because it is something hidden ũhoro ũcio mwega na mũritũ na wa ũthamaki nĩ mũhithe nĩ mũhithe na Ngai nĩarenda kũũguũria ngũcokie rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu we mwene atungataga hĩndĩ ĩmwe nĩakinyire akĩona na arutwo aya matirĩ marataũkwo wega na thĩinĩ wa ibuku rĩa o Mathayo ĩno rĩ Jesu akĩũria atĩrĩrĩ chapter 16 akĩũria arutwo ake atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩ na inyuĩ ihinda rĩothe mũnduaga ũ niĩ ngoragwo ndĩ o kũrĩ inyuĩ na tondũ nĩonire andũ aya rĩ matiramũmenya wega nĩkĩo mena itherũ nĩkĩo bado manyitĩte mĩtũrĩre yao nĩkĩo bado ũhoro ũtarĩ ũraguũka wega akĩmoria we Petero na andũ aya angĩ mũrĩ nayo rĩ niĩ Jesu rĩ mũnduaga ũ aje no atambĩte kũmoria werĩ ambire kũmoria andũ manduaga ũ kwarĩ na anja nyingĩ angĩ maugaga wĩ Johana angĩ maugaga wĩ Jeremia angĩ maugaga wĩ mwanabii no ndatindĩrĩire na macokio ma andũ tondũ Jesu ndakoragwo na maũndũ marĩa twaragia ma andũ angĩ Jesu aroraga kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ itũ tondũ kĩrĩa kĩ ngoro ya mũndũ rĩ no kĩo gĩkamũtongoria akĩmoria na inyuĩ rĩ tondũ nĩ mwanjĩra andũ acio angĩ maragia ũhoro wa Johana angĩ makaria ũhoro wa Jeremia angĩ mũnabii inyuĩ rĩ ta arutwo akwa rĩ ngoretwo na inyuĩ mĩaka 3 rĩ ndwaranĩte na inyuĩ rĩ ngaringa ciama mũkĩonaga rĩ ngeka maũndũ marĩa mũkĩonaga rĩ inyuĩ rĩ mũnduaga ũ whom do you say that I am? Yes. Kĩũke gĩkũga atĩrĩrĩ gũtiarĩ na macokio maingĩ tondũ andũ aingĩ moĩ Jesu wa mwĩrĩ moĩ matiamenyete Jesu wa roho matiaguũrĩirio mũno Jesu ũcio wega tondũ ndũngĩhota gũcokia kĩndũ kana ũneane mũtũrĩre wa kĩndũ ũtoĩ no he mũndũ ũmwe wanyitire ũguũrio maitho make makĩhingũka akĩhota gũtaũkwo kũmenya Jesu nũ akĩhota kũmenya gĩtũmi kĩa Jesu akĩmwĩra Petero akĩmwĩra wewe Kristo mwana wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hallelujah. Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩ gũtaũkwo no ũhoro ũcio rĩ ndũmauna kũrĩ we ũhoro ũcio rĩ nĩ Baba wĩ igũrũ wa kũguũrĩria ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũthamaki ũmũithe wa matu-inĩ no nginya tũguũrĩrio nĩgetha tũhote kũmenya Jesu na kũmenya kũna tondũ ũngĩmenya Jesu kũna nĩ ũkũneana mũtũrĩre waku ũngĩmenya Jesu kũna maũndũ maya ma gũkũ thĩ matingĩgĩa na hinya ũngĩmenya Jesu kũna karitei gũtirĩ thogora ũtangĩkorwo wĩharĩirie kũrĩha na nĩkĩo ndirikana niĩ rĩrĩa ndahonokire mĩaka ya tene rĩ nĩ ndamenyanire na Jesu wega he ihutia ndahutirio rĩa thĩinĩ na nĩ ndeharĩirie gũthiĩ hathara ya kĩndũ gĩothe ngĩmenwo nĩ andũ aitũ ngĩtiganĩrwo nĩ andũ aingĩ you know nĩ tondũ wa kũmenyana na Jesu tondũ mũndũ arĩkia kũmenyana na Jesu rĩ he maũndũ atiganaga namo he maũndũ atiganaga nakĩ no nginya ũthiĩ thogora ũkarĩha thogora maheni ũgatigana namo njukũ ũgatigana nacio haro ũgatigana nacio ũkagarũrũka tondũ nĩ wona nĩ thogora na nĩkĩo ndĩrenda kũhoya Ngai atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa amenye atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ twĩtĩkagia na ũthamaki ũtumbũraga ũhoro waguo nĩ kĩndũ kĩa goro na nĩ kĩndũ kĩhithe Na Ngai nĩ arenda gũkĩguũria ta ũrĩa aguũrĩrie Petero. Petero arĩkia kũmenya Jesu, Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ, igũrũ rĩa ũguũrio ũyũ nĩ ngaka kanitha wakwa, na kĩrĩa ngaka ona hingo ciakwa ngoma itikahota kũwĩtiria. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, kanitha ũcio mwake na ũtarahota gwĩtiria ti mũingĩ. Andũ arĩa makĩtwo wega ti aingĩ kanitha-inĩ. Kũrĩ nĩ ũĩ kũrĩ kũmenya Jesu na meciria, na nĩ kũrĩ kũmenya Jesu na ũũgĩ waku, no nĩ kũrĩ ũguo ũrĩa kũmenya Jesu ngoro-inĩ na maitho maku mahingũke. Ndĩrathomire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli kĩranjĩra atĩrĩrĩ, mahinda ma Eli rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtiarĩ kĩguũrie. Mahinda mau mahinda ma Eli, kwanja gĩthũngũ kiugaga the word of God was rare. Mahinda ma Eli, na ũmenye Eli arĩ ũ? Arĩ mũnabii. Eli arĩ mũthĩnjĩri. Na rĩu rĩ, Eli rĩ nĩ ambĩrĩirie gũkũra na maitho make makĩambĩrĩria kũũra. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, akĩambĩrĩria gũte kĩndũ gĩtagwo revelation. Na Bible yugaga atĩ thĩinĩ wa Thimo 29 atĩ gũtarĩ na ũguũrio andũ nĩ gũthira mathiraga. People perish. Na rĩu rĩ, andũ marora ũmũthĩ tondũ there is scarcity ya ũguũrio. Mũndũ ũgwĩtwo Eli arĩ ndungata. He was a priest, mũthĩnjĩri. No nĩ maitho make nĩ mambĩrĩirie gwĩka atĩa? Kũũra. Na ũngĩnjĩtĩkĩria no thome kiugo kĩu nĩgetha, tondũ ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda andũ merirĩrie mũthithũ ũcio mũithe ũrĩa watũmire mũndũ ũcio rĩrĩa awonire athira kĩrĩndĩ ciake, athira kĩnene na mũtũrĩre wake. Na ngũhoya Ngai maitho ma mũndũ mahingũke ũmũthĩ, maitho ma mũtumia ũcio ũranjigua mahingũke, maitho ma mũthuri ũcio ũranjigua mahingũke, mwanake ũcio ahingũke, tondũ wona twahingũka maitho karitĩ nĩ tũkwĩgwatĩra ũthamaki, nĩ tũkũnyita ũthamaki gũtarĩ na nganja. Mathako maya tũrona ũmũthĩ ma kĩhonoko rĩ, nĩ megũkua. There is going to come a time of seriousness. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũkamenya ma nayo ma ĩmũkũre ũkombo-inĩ. There is no freedom without the truth. No rĩrĩa twamenya ma, na nĩkĩo Jesu nĩenda gũtũrehe ta kanitha na tetĩkia tũmenye ma, tũmenye ma na ĩguũrio ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũtige gũtuĩka ngombo. Rĩu haha ndĩrenda gũthoma atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Samueli, thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli 3, I love this verse. Ĩroiga atĩrĩrĩ, na mwana ũcio Samueli agĩgĩtungatĩra Jehova he mbere ya Eli. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova yonagwo ta ĩrĩ ũndũ mũnene mũno. Ndũmĩrĩri ya Jehova yonagwo ta ĩrĩ ũndũ mũnene mũno matukũ macio, nĩ ũndũ gũtiagĩaga cioneki kaingĩ. Gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, there was no widespread revelation. Ũguũrio gũtiarĩ. Na matukũ-inĩ macio rĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Eli akorirwo akomete handũ hake harĩa akomaga, na hĩndĩ ĩyo rĩ, maitho make magĩkorwo maitĩkĩte kũũra akaga kuona. Ũyũ nĩ mũnabii. Nĩ gwakinyire handũ na kĩmwana gĩkĩ gĩgwĩtwo Samueli rĩ, gĩakũraga environment ya Eli, na Eli arĩ mũthĩnjĩri, na Eli nĩ atuĩkire gĩtumumu, ndarona, maitho make nĩ mathire kwaga kuona. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ agire kuona, revelation nĩ ũrire, ndarĩ maũndũ arataũkwo. Na nĩkĩo haratwerwo atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtiarĩ kĩingĩ. The word of God was rare. Rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtarĩ kĩingĩ, andũ mationaga. Rĩrĩa gũtarĩ na kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa gũtarĩ na ũguũrio, andũ makorwo marĩ nduma-inĩ. Na rĩrĩa andũ marĩ nduma-inĩ rĩ, matihotaga gũtaũkwo nĩ maũndũ mahithe ma Ngai. Ta ũrĩa tũthomire harĩa atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ũhana ta mũndũ wonire mũthithũ mũhithe. Tonire kĩ? Nĩ ndĩrenda gũtwarana na mũndũ mũthikĩrĩria wakwa kahora kahora kahora, nĩgetha tuone umuhimu wa kwĩrirĩria maũndũ macio mahithe ma Ngai. Kĩu kĩhithe, kĩu tũtarona, kĩu nĩkĩo kĩna hinya. Na twarĩkia, na kĩarĩkia kũhithũrio tũkĩmenye. Twarĩkia kũmenya Ngai thĩinĩ wa ũguũrio. Reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Karitĩ, mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ rĩ, gĩtũmi gĩa kũneana mũtũrĩre wake nĩ rĩrĩa maitho make maguũririo. Rĩu haha itambĩte kũhunyĩrĩra rĩ, nyambe ndĩkĩrĩrie haha rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Samueli akoraga in an environment he mũthĩnjĩri gĩtumumu. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa maratongorio nĩ andũ matarona rĩ, matarĩ na ũguũrio rĩ, marorete kũ? Bible ĩkauga atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩkĩo kĩratũma wone maũndũ matirathi wega. Guoya wa Ngai gũtirĩ. Andũ nĩ ta marathiĩ na kĩhutatĩ. But God is speaking. Oh, yes. Ngai nĩ araria tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ arenda gwaka kanitha wĩna hinya. Nĩ arenda kũharĩria atumia metigĩrĩte Ngai. Niĩ rĩrĩa ndahonokire Karitei kwarĩ na guoya wa Ngai. Na matũũra ũngĩaiguire kwa mũhonoki nĩ kuoĩo kũu nĩ kwa mũhonoki. Yani andũ acio nĩ moĩo tondũ nĩ matwarana na Ngai. Ngai nĩ onagwo thĩinĩ wao marĩ na ũguũrio na nĩ maneanĩte mĩtũrĩre yao. Gũthiĩ magũrũ kũrara ũkĩhoya, you know, gũthiĩ kĩrĩma igũrũ kwĩrutĩra, there was a lot of sacrifice. Tũtiahanyũkaga gũtonga, aca, twahanyũkaga kũmenya Ngai. Mĩtũrĩre itũ nĩ yaneanĩtwo. Ngai nĩ arenda gũtũcokia hau. We are living in the time of revival. Rĩu Ngai nĩ arenda gũcokia kanitha hau. Ngai nĩ arenda kanitha ũtwarane na ũguũrio. Atũmwo rĩ mekire maũndũ manene, andũ 12 makĩgarũra thĩ tondũ ũguũrio wa Jesu. Matioĩ Jesu wa meciria, matioĩ Jesu ũyũ tũrahunjia rĩu, tondũ Jesu ũyũ ũrahunjia ũmũthĩ rĩ no Jesu wa maũndũ ma gũkũ thĩ. Moĩ Jesu wa ũthamaki, na nĩ ndĩrenda mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ erirĩrie Jesu wa ũthamaki, tondũ igũrũ na thĩ nĩ gũgũthira, maũndũ marĩa twĩ namo nĩ megũthira, no ũthamaki ũcio nĩ ũgũtũra tene na tene. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa Ngai akũhingũre maitho nĩgetha wone maũndũ macio mahithe, tondũ rĩrĩa ũguũrio woka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ mũtũrĩre waku ũneanaga. Jesu nĩenda gwaka kanitha wĩna hinya, na reke ngwĩre Karitei, no ndungata cia Ngai ihingũkire maitho, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Samueli ona rĩrĩa Ngai amwĩtire ndamenyire nĩ Ngai ũramwĩta, tondũ akũraga in an environment ĩtarĩ na ũguũrio ya mũthĩnjĩri ũtarona. Koguo Ngai amwĩta rĩ, handũ ha gũthiĩ kwĩ Ngai athiaga kwĩ Eli. No rĩrĩ, thutha wa kahinda nĩguo Eli amwĩrire nĩ Ngai ũragwĩta. But Ngai amwĩtĩte maita matatũ. Nĩ hena ũgwati Karitei gũkũra in an environment hatarĩ na ũguũrio, handũ Ngai atararia, handũ maitho maku matarona. Na nĩkĩo nĩ ndĩrera ndungata cia Ngai harĩa hothe irĩ, ndĩ ũmwe wao, Ngai atũhingũre maitho nĩgetha andũ arĩa marakũra in our environment, andũ arĩa matũrigicĩirie, anake arĩa marakũra, airĩtu arĩa marakũra, matigakũra marĩ itumumu, makũre makĩonaga ũthamaki. Tondũ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũthithũ mũhithe. Rĩrĩa mũndũ ũcio awonire, nĩ gũthiĩ athire akĩendia indo ciake iria ciothe arĩ nacio nĩgetha egĩre kĩ? Athiĩ kegwatĩre mũthithũ ũcio. Egwatĩre mũthithũ ũcio. Koguo na ithuĩ rĩrĩa mũthithũ ũyũ mũhithe waguũrio, bwana Karitei, nĩ ũkuona maũndũ manene magĩkĩka, tondũ andũ nĩ megũtungata Ngai wega. Andũ matikuohwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Andũ matikũhanyũka ihenya rĩa gũkũ thĩ. Andũ mena mahenya maingĩ mũno marahanyũka tondũ mationete mũthithũ. Na nĩ ngũkũririkania atĩrĩrĩ, he mwanake ũmwe wĩtagwo the young rich man. Ndikana ũramũririkana? Thĩinĩ wa Bible. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Ndĩrenda tũke tũmũrore, twambe tũrũge ithaa, tũke tũrore the rich young man. Oi, ndiũĩ kana we nĩ ũhuũrĩirio mũthithũ ũhithĩtwo ũkahithĩka handũ, nĩ wĩharĩirie kũrĩha thogora kwendia indo ciothe. Hau nĩ warehaga thĩna atĩ mũndũ athiĩ indo ciake ciothe athiĩ agethe mũthithũ. Na rĩu nao hau rĩ, nĩho honanagio ũkinyĩte hau wĩtĩkio-inĩ, Exactly. Rĩrĩa wetĩkĩra kũũrwo nĩ ũndũ wa ũthamaki, tondũ ũthamaki ũcio rĩ tua mĩaka 2 kana mĩaka 3, nĩ wa tene na tene. Nake Jesu nĩ arenda mũndũ wĩharĩirie kũrĩha thogora, nao andũ acio ti aingĩ. Aingĩ. Nĩkĩo Jesu augire atĩrĩrĩ, arĩa ete nĩ aingĩ, no arĩa agũtonya nĩ anyinyi. Rĩu nake ndĩrera mũthikĩrĩria wakwa harĩa arĩ, erirĩrie gũtuĩka ũmwe wa gũtonya, na nĩgetha ũtonye rĩ, no nginya ũrĩhe thogora. Yes, thogora no nginya ũrĩhwo nĩgetha tugũre na tuoe mũthithũ ũyũ, tondũ nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ kĩndũ kĩa goro, na Ngai ndakĩigĩte o ũguo so much available, akĩigĩte kwĩ mũndũ ũrĩa ũkuoya ikinya. Nĩkĩo Ngai augaga atĩ mũmathĩi na kĩo. Ona andũ angĩ mareciria atĩrĩrĩ, ũthamaki ũgoyagwo hau. One. No mũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũhonokio nĩ ũrĩ thogora. Ũhonokio nĩ ũrĩ kĩ? Nĩ ũrĩ thogora. Nĩ ũrĩ thogora. Na nĩguo Jesu aroiga ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na mũthithũ mũhithe, na mũndũ ũcio wokĩra rĩu, tondũ nĩ kũrĩ andũ marokĩra rĩ, tũrathoma Mathayo 13 na mũhari wa 44. Nĩ kiugo kĩna hinya mũno. Very true. No rĩu andũ aingĩ rĩ, matithomaga maandĩko ma kũruta Aca. ma kũneana mũtũrĩre, aca. Andũ mathomaga githĩ ndũĩ kwĩ maandĩko mekaga atĩrĩrĩ makenagia mwĩrĩ no ũhoro wa ũthamaki rĩ ũkenagia mũndũ wa thĩinĩ ti mwĩrĩ. Ũhoro wa ũthamaki wakaga mũndũ wa roho tondũ mwĩrĩ ũyũ tũkaũtiga kũ no mũndũ wa roho nĩwe ũgathiĩ matu-inĩ. Na rĩu haha rĩ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na mũthithũ wa indo wahithĩtwo mũgũnda. Na rĩrĩa mũndũ onire mũthithũ ũcio nĩ tondũ wa ũrĩa aũkeneire wa mbere maitho make makĩhingũka agĩcoka akĩũkenera mũno nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩu rĩ akĩũhitha. Haha nĩ harĩ atĩrĩrĩ no nginya tũmenyerere kĩu tuona rĩ na twenda rĩ tũkĩmenyerere tondũ akĩendi ti aingĩ andũ a gũgĩthũkia nĩo aingĩ no nginya kĩmenyererwo. Mũndũ arĩkia gũkĩmenyerera na gũkĩhitha rĩ agĩthiĩ akĩendia kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo nĩgetha egwatĩre mũthithũ ũrĩkũ. Na hau nĩho ndĩrenda ona tũgĩthiĩ mburĩki kaithĩi mũthikĩrĩria wakwa one umuhimu wa maitho make kũhingũka nĩgetha one mũthithũ mũhithe. Na ngĩaria ũhoro wa mũthithũ rĩ Jesu araria na thimo nĩ tũkũnindio guũrio nĩgetha tũtaũkwo nĩ maũndũ ma thimo tondũ maũndũ ma hitho nĩ matemo na ũngĩaga kũhingũka maitho ũgũikara o thimo-inĩ na thimo itirĩ na hinya nĩ ikwenda kũguũrio. Hallelujah. Etagwo Bishop Gachengo kuma kũrĩa kanitha wa Harvesters Christian Church, Christian Church mwena wa Umoja. Yes. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa mũthithũ thĩinĩ wa mũgũnda na nĩ thogora mũnene. Kĩndũ gĩothe gĩ thogora na ngarama mũndũ nĩ akĩmenyagĩrĩra no kĩndũ gĩothe kĩa raithi mũndũ nĩ akĩoyagwo o ũguo ũhũthũ ũhũthũ. Koguo angĩkorwo ũthamaki ũyũ na mũthithũ ũyũ ndũgũgũ cost, angĩkorwo ndũrĩ na sacrifice, angĩkorwo ndũkũhota kũrĩhĩra ngarama, then ndũngĩhota kũmenyerera kĩheo kĩu na mũthithũ ũcio. Nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 7. Rwĩmbo mũno rwa mũndũ gwĩtwo ndungata Ngai Pastor Isaac Kahora ati umetukuka na kuheshimu hakuna mwingine kama wewe. Nĩ magũtirĩ ũngĩ ũhana Ngai witũ rĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you so much nĩ tondũ wa wewe ũnyitanĩire na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩrĩho PK Karitei. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tarĩki 4 November 2021 na gacokia ngatho nĩ mũndũ ũtagĩcũrũ wa raini kũrĩa Facebook mũndũ gwĩtwo Charles Ireri wa Shamata, Sanfield Gachie, Njoroge Kaimenyi mechanic wa kũrĩa Thika, Jesse Githae na Beth Daniela gĩcũrũ wa raini. Thank you so very much. Thank you mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Ngatho cia mwanya mũno mũno mũno. You are a wonderful person na ĩno no thogora ũrarĩha. Mary Gitere, asante sana. Pili Mswahili, good morning, how are you doing? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega mũno na rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna maũndũ marĩa Ngai areka na tũraria ũhoro wa mũthithũ na mbenjokerie ngatho mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua-koinĩ wa Kamacharia nĩ tondũ wa kwarahũka. Na my sister kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Indiana USA etagwo Anna wa Kariuki arauga hello, good morning, niko tune sana gwĩtagwo South Bend Indiana USA. Nyonaga mũndũ agĩka window shopping agathiĩ nduka-inĩ akarora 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 kĩratũ akauga rĩu nĩ ngũ save nĩgetha njũke ngagũra kĩratũ gĩkĩ. Ngagũra kĩratũ kĩu tondũ nĩ gĩamũkenia na nĩamenya thogora wake. Nĩamenya thogora wake. Exactly. Koguo naguo mũthithũ ũyũ nĩ thogora ũrarĩhwo nĩgetha ũhote kũ kĩndũ gĩothe mũraithe witũ Karitei gĩtarĩ na thogora rĩ. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ũritũ wake. Nĩ ma. Na nĩkĩo kuona ũngĩaga nginya kũmenya thogora wa ũhonokio ndũngĩkorwo ũkĩũmenyerera. Nĩ ma. Na Jesu rĩ ũngĩthoma wega ciugo cia Jesu nĩendaga gũtĩtĩrithia mũno ũhoro wa ũthamaki wa ithe. Na ũthamaki ũyũ rĩ ũmenye nĩguo watũmire oke akĩamba mũtĩ-inĩ akĩruta mũtũrĩre wake. Yani ũhonokio ũrĩa twĩtĩkĩtie watũmire mũndũ akue, watũmire mũndũ aneane mũtũrĩre, watũmire mũndũ ambwo mũtĩ-inĩ. Koguo to ũhoro wa kuga ndĩ mũhonoku, it's not about language. Nĩ arenda rĩrĩ mũraithe witũ mũtũrĩre mũneane. Na rĩu mũtũrĩre ũyũ nĩguo tũtarona. Na nĩkĩo mwathani nĩ aratwarĩria. God is looking for serious people. Andũ matuĩte itua. Na nĩkĩo ngũkwĩraga ũhoro wa mũndũ ũyũ warĩ mũnini gĩtonga. Yes. The young rich man. The young rich man. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ oĩ ũhoro wa Ngai. Yes. Akorire Jesu akĩhunjia. Aheana rĩathani rĩrĩ ndũkanorogane. Akauga rĩ ndarutĩtwo ndĩ Sunday school. Ndũkanerire indo ciene. Rĩ ndamenyire maũndũ maya mothe Jesu ũraria tũrĩ a ndini ĩmwe. Yes. Kĩrĩa gĩothe Jesu oigaga mũndũ ũcio augaga nĩoĩ. No harĩ o ũndũ ũmwe Jesu onire. Mũndũ ũyũ ena ũũgĩ mũingĩ mũno. A lot of knowledge. Yes. A lot of understanding. No, ũhoro wa ũthamaki wa Ngai rĩ, it is not about my mind. Ti ũhoro wa intelligent yakwa. Nĩ ũhoro mũritũ kũrĩ ũguo, nĩ mũrikĩru kũrĩ ũguo. Nĩ kĩndũ kĩhithe, nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ mũno. Jesu akĩona mũndũ ũkĩrĩa nakĩo rĩ, nĩ ũũgĩ wa mũndũ, nĩ meciria ma mũndũ. Na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, mũraithe witũ Karitei, ti ũhoro wa meciria ma mũndũ. Warora andũ a Galatia atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa ndamũhunjĩirie, ti kũrutwo ndarutirwo nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa Galatia 1:11, nĩ kũgũrĩrio ndekire atĩa? Ndagũrĩrio nĩ Ngai. The gospel is powerful when it is a revelation. Rĩrĩa maitho maku ma kĩroho mona maũndũ macio mahitha ma Ngai. Na Jesu kĩrĩa onire rĩ, nĩ onire njamba ĩno rĩ, njamba ĩno kĩrĩa ĩnakĩo kĩingĩ nĩ ũũgĩ, nĩ theology. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ rĩ, there's a lot of theologians. Andũ aingĩ nĩ marenda kĩũndũ kĩu gĩa gũthoma na gwĩtwo andũ anene, senior prophet, senior this. Kwĩna marĩtwa maritũ na mandagĩtarĩ. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũhunjia ũtarĩ ndagĩtarĩ. There are very few. Andũ maracaria maũndũ manene. No Jesu ndaracaria maũndũ macio. Ũthamaki wa igũrũ ti maũndũ macio manene. Aca. Ũthamaki wa igũrũ rĩ, ti ngumo nene. Ũthamaki wa igũrũ nĩ mũtũrĩre wa igũrũ. Andũ mone Gacengo agĩtwarana na Ngai ta mũndũ wetagwo Enoko. Bible tũrĩa atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nake Enoko agĩtwarana na Ngai. O ũrĩa atwaranaga na Ngai, o Enoko ũgĩthiĩ ũgĩthiraga, ũgĩthiĩ ũgĩkuaga. Tondũ o ũrĩa watwarana na Ngai Karitei, o mũndũ waku nĩ gũkua wĩkaga atĩa? Nĩ gũkua ũkuaga. Nake Jesu akambĩrĩria kuonekana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo rĩratwĩra atĩrĩrĩ, Akristiano metirwo Akristiano rita rĩa mbere kũrĩa Antiokia. Na ti kuga moigire, nĩ Jesu wonekire thĩinĩ wao, magĩtwo Akristiano. That's what we read. They were called Christians the first time. Nĩ ũndũ wa lifestyle. Na matiarũgarũga atĩ niĩ akahana atĩa ndaka. Andũ acio matũrire mũtũrĩre wa Kristo. Na andũ arĩa moĩ Kristo makĩambĩrĩria kuona Kristo thĩinĩ wao na magĩtwo Akristiano. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ tũrenda tũtũre mũtũrĩre ũcio wa matu-inĩ. Twĩ gũkũ, tũhanane na Ngai twĩ gũkũ, tũgarũrũke twĩ gũkũ, andũ mone Kristo twĩ gũkũ. You know, that perfume, mũtararĩko ũcio mwega wa Kristo ũnunge thĩinĩ witũ. No mũndũ ũyũ wa kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ ũũgĩ mũingĩ arĩ naguo. Tũthome hanini Karitei. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 19. Tondũ nĩ wega gũthomera mũthikĩrĩria wakwa nĩgetha ndakauge mũhunjia ũcio rĩ no kwaria aragia, reke njarie na kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Luka 18 na thome mũhari wa 21 ũrauga atĩrĩrĩ, nake akiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe ndũire ndĩmarũmĩtie kuma ndĩ mũnyinyi. Kĩrĩa gĩothe Jesu aragia nĩ ndĩkĩũĩ. Ndũkanatunyane nĩ ndarutĩtwo, ndũkanaiye nĩ ndarutĩtwo. O kĩrĩa gĩothe Jesu augaga, mũndũ ũyũ arĩ na a lot of information. No Jesu akĩona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ena ũũgĩ mũingĩ, no ndarĩ na ũguũrio wa ũhoro ũcio thĩinĩ wake. Ũhoro wa ũthamaki ti mũguũrie. He is still blind in the things of God. Nake Jesu mwari wa 22, nake Jesu aigua ũguo akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtigarĩte. Ti maũndũ merĩ, maũndũ macio mothe ndaria nĩ ũmoĩ, na nĩ ndona Bible nĩ ũmĩmenyete wega, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtigarĩte. Na haha nĩho andũ aingĩ rĩu marĩ. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe ũtigarĩte, endia indo ciaku ciothe iria wĩ nacio, ũgayanie athĩni, na nĩ ũkagĩa na ũtonga igũrũ, ningĩ ũke ũnũmĩrĩre. Nĩ twacoka o harĩa. Mũndũ ũrĩa rĩrĩa amenyire Thogora wa ũthamaki. Mũthithũ ũrĩa wahithĩtwo rĩrĩa amenyire thogora waguo, tũthomire atĩrĩrĩ, athire akĩendia indo iria ciothe arĩ nacio nĩgetha egũrĩre mũthithũ ũrĩkũ. Na ũririkane tũkĩaria ũhoro wa mũthithũ, tũraria ũhoro wa ũthamaki, the value of the kingdom of God. Mũndũ ũcio rĩrĩa amenyire thogora wa kĩu ona agĩthiĩ akĩendia. No Jesu nake haha rĩ, nĩonire njamba ĩno kĩrĩa ĩnakĩo, ĩna ũũgĩ mũingĩ mũno, nĩĩthomete mũno, nĩĩmenyete mũno, ĩna maũndũ manene, no ndĩrĩ na ũguũrio. Ĩno nĩ njamba ĩna ũũgĩ wa ndini. Kĩmwĩra he kaũndũ kamwe ũtigarĩtie, na kaũndũ kau kamwe karitĩ kau nĩko kena ũritũ, na hau nĩho andũ makwamĩte. Mao mangĩ arutaga kauga ndĩ cukuru ndarutirwo, ndĩ cukuru ndarutirwo, rĩrĩa ndathire theology ndarutirwo. Na nĩkĩo kuona there is a difference between revelation and knowledge. Macio nĩ maũndũ merĩ matiganĩte. No wone mũndũ mũthomu mũno no ndarĩ ũguũrio. Maũndũ marĩa aragia maritũhagia hakiri. Reke ngwĩre, ũngĩikara thĩ ũthikĩrĩrie maũndũ ma ũũgĩ wa mũndũ nĩ manogagia mũndũ mũno. No ũngĩikara thĩ ũrutwo maũndũ ma igũrũ ma ũguũrio wa matu-inĩ, maũndũ macio ndwendaga kweherera tondũ makaga mũndũ wa thĩinĩ. Mũndũ wa thĩinĩ agĩaga na hinya. Maũndũ ma ũguũrio matharagia mũndũ wa mwĩrĩ, magaka mũndũ wa roho. Jesu agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake Jesu atĩkĩ, nake Jesu aigua ũguo akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ harĩ o ũndũ ũmwe ũtigarĩte, endia indo ciaku ciothe iria wĩ nacio ũgaĩre athĩni, na nĩ ũkagĩa na ũtonga igũrũ, ningĩ ũke ũnũmĩrĩre. There is a price to follow Christ. No mũmenye tu, no nĩ arenda rĩrĩ thogora. Ndĩraria ũhoro wake wa thogora. Andũ aingĩ nĩ mendete Jesu, nĩkĩo na makanitha nĩ maiyũrĩte andũ, andũ mena ũira kũndũ guothe. Rĩu ta Kenya ũngĩthikĩrĩria nginya mĩcemanio kũrĩa guothe gũthiagwo, nginya mĩcemanio ũteti, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Bwana asifiwe. No rĩu rĩ, ti ũhoro wa rũthiomi mũraithe witũ Karitĩ, nĩ ũhoro wa kũmenyana na Jesu na kũrĩha thogora. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ meharĩirie kũrĩha thogora. Mwanake warĩ gĩtonga, warĩ na ũũgĩ mũingĩ, wathomete mũno, no ndeharĩirie kũrĩha thogora. Kĩu Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jesu amwĩrire ũguo rĩ, rĩrĩa Jesu ekire atĩa? Nake aigua maũndũ macio akĩigua kĩeha mũno. Akĩigua kĩ? Nĩ ũndũ arĩ gĩtonga kĩnene. Rĩrĩa erirwo aneane indo ciake ciothe, rĩrĩa erirwo acarende mũtũrĩre wake, no gũthiĩ ekire atĩa? Niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Karitĩi ndĩraria ũhoro wa kũrĩha thogora, ndĩraria ũhoro na ũkristiano, ũkristiano ũrĩa wa ma. Ta rĩu rĩ, nĩ ndirikanaga hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Reinhard Bonnke okĩte Nairobi, warĩ ũhoro mũnene mũno. The Uhuru Park was packed. Na rĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai ahunjirie ũhoro, andũ amwe makĩhingũka maitho. Nĩ ndirikanaga mũndũ warĩ na bunduki mũkora, okire akĩneana bunduki. Mũndũ ũcio ndamakire thigari kuga atĩa, ndamakire kana nĩ kuohwo, ndamakire gũgũthiĩ atĩa. Oigire ũhoro ũcio ndaigua nĩ wahingũra maitho, na nĩ ndatua itua kaba thiĩ njera ndĩna Jesu, kaba njĩkoma, kaba njũrwo nĩ maũndũ mothe, no ngorwo ndĩna kĩ? Ndĩna Jesu. Ngĩona andũ mũndũ nĩ ahanyũkaga mũciĩ akarehe gas, mũtũngi wa gas, ũũ nĩ kũiya ndaire. Niĩ nĩ nyonete andũ mũndũ agathiĩ akambũra mabati ma nyũmba yake, maya mabati nĩ kũiya ndaiyĩte. Ona ngĩũkona ũyũ mũtumia wene nĩ ndoete, rĩu nĩ ndeka atĩa? Ndaramaka mũthuri ũcio kuga atĩa? Nĩ ndaiyĩte mũtumia waku, no kuma ũmũthĩ nĩ ndagomana na Jesu, maitho makwa nĩ mahingũka, nĩ ngwenda kũrĩha thogora. Agacokia mũtumia wene, agacokia indo ciene, akarĩha mathirĩ mene. Ta rĩu rĩ, gakorwo ũndũ mũnene mũraithe witũ, ta mũndũ kuga niĩ ndĩrarĩ mũici, no Jesu nĩ arahutirie. Thogora ũtũmaga mũndũ aneane mũtũrĩre wake. Thogora ũtũmaga mũndũ erethe ũrĩa ahanaga. Thogora ũtũmaga mũndũ ndetigĩre andũ. Ũhoro wa matu-inĩ rĩrĩa wahingũka maitho ndwĩtigagĩra andũ. He mũndũ ũmwe watũraga gĩtumumu. Mũndũ ũcio rĩ, arutĩtwo watho, na arĩ mũndũ mwega mũno wa thabatũ, etĩkĩtie ona mũthenya wa thabatũ ndangĩhutia ũritũ wa cindano, no atũraga gĩtumumu. No mũthenya ũmwe rĩ, mũndũ ũcio agĩcemania na Jesu, akĩhingũrwo maitho make, Akĩrũa kĩbara gĩaku gĩke atĩa? Wĩtware. Na kwarĩ mũthenya wa thabatũ rĩrĩa acemanirie na andĩki marũa na andũ arĩa moĩ ũhoro wa thabatũ makĩmũria atĩrĩrĩ, kongĩgĩkua kĩbara gĩaku atĩa mũthenya wa thabatũ? Nĩkĩ gwathiĩ? Akĩmera niĩ ndiũĩ maũndũ maingĩ, no njũĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrarĩ gĩtumumu na nĩndacoka gwĩka atĩa? Nĩndacoka kuona. Akĩrwo aca, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire nĩ gũkua mũrigo ona ũritũ wa ta cindano mũthenya wa thabatũ. Mũndũ ũcio akĩenda gũikio handũ horu, no akĩmera atĩrĩrĩ, ona kwanja akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gwathiĩ? Ndacemania na mũndũ wĩtagwo Jesu na nĩ ahingũra maitho. Arĩkia kũhingũra maitho, anjĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Akĩingĩrĩrwo. No mũndũ ũcio harĩ ciugo arũgamaga nacio, na nĩcio ngwĩra mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe ũrĩ. Mũndũ ũcio oigire atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ maũndũ maingĩ, no njũĩ atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ gĩtumumu na nĩndacoka kuona. Rĩrĩa monia mũndũ ũcio ndangĩhoreka, tondũ mwaki wa roho ndũhoragio nĩ magerio. Kĩrĩa mwathani ekĩra thĩinĩ witũ, kariteire ũguũrio wa njĩra ĩyo woka thĩinĩ witũ, kana nĩ caitani, kana nĩ maroho moru, kana nĩ kĩbaro arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Roma 8, nĩ mũrimũ, nĩ mathĩna, nĩ kwaga, nĩ mbeca, nĩ kĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithania harĩ wendo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. No rĩu thĩna rĩ nĩ rĩrĩ, tũtirona karitei. We are spiritual blind. Tũrĩ andũ mata mũtũrĩre-inĩ wa kĩroho rĩ, tũrĩ andũ matarona. No Ngai witũ atũhingũra maitho, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrĩha thogora. Mũndũ ũyũ rĩ, arĩ na nĩ eharĩirie mamũikie njera nĩ ũndũ wa mũthenya wa thabatũ, nĩ ũndũ wa gũkua kĩbarĩ gĩake, no akauga atĩrĩrĩ, kaba ngue kĩbarĩ thiĩ njera, no ndĩhingũkĩte maitho. Rĩrĩa twahingũka maitho ma kĩroho karitĩi, tũtuĩka atĩa? Rĩrĩa twahingũka maitho, tũkoragwo twĩharĩirie kũrĩha thogora. Na nĩkĩo mũthĩ ndĩrera mũthikĩrĩria wakwa, Ngai nĩ arenda kwarahũra akristiano etĩkia, to kũmwĩtĩkia tu. Thĩinĩ wa Kolosai 1 na mũhari wa 28 ĩroiga atĩrĩrĩ, to kũmwĩtĩkia tu, ona gwĩtĩkĩra kũnyarirwo nĩ ũndũ wake. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, twĩna etĩkia aingĩ, no tũtirĩ na andũ aingĩ meharĩirie gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa kũhonoka, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu. No nĩ ndĩrahoya ũmũthĩ, mũndũ ũyũ etagwo the rich, the young rich man, rĩrĩa erirwo arĩhe thogora, nĩ gũthiĩ athire. Rĩrĩa erirwo thiĩ wendie indo ciaku, na mũthikĩrĩria wakwa, ĩno nĩ thimo, na Ngai arokũhingũra maitho ũtaũkwo atĩ kĩhonoko kĩrĩa kĩ hinya nĩ kĩrĩa mũndũ akinyĩte handũ nĩ eharĩirie kũrĩha thogora. Paulo arauga atĩrĩrĩ, bwana Karitei, nĩgetha tũthome ũhoro ũcio, na nĩ ũhoro mwega, thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, Afilipi nĩ 3, he ciugo Paulo aroiga haha, na nĩ ciugo cia goro mũno. Rĩrĩa ahingũkire maitho, tondũ thogora ndũngĩrĩhĩka nĩ gĩtumumu, mũndũ gĩtumumu kĩa maũndũ ma matu-inĩ ndeharĩirie kũrĩha thogora. Kũrĩ andũ aingĩ meharĩirie gũkorwo mena ũira, meharĩirie gũkorwo moĩ Jesu, no ti Jesu wa thogora. Ĩhĩ, Jesu wa thogora wa maũndũ ma igũrũ, aca, matiramwenda. Andũ marenda Jesu ũramahe ngari njega, andũ marenda Jesu ũramarathima, andũ marenda Jesu ũtarĩ na thogora, atĩ Jesu ũtarĩ na kĩ? Na thogora. Na kĩo kuona nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa ũtarĩ mwega kũhunjio, ũhoro ũtarĩ wa ũguũrio, andũ marathiĩ kanitha kwĩgwatĩra. Twĩ hamwe? To ta rĩu na nĩ ũgũthikĩrĩria, ũka kwĩ Jesu ũgĩe na cati, ũka kwĩ Jesu ũgĩe na kĩratũ, ũka kwĩ Jesu ũgĩe na mũgũnda, ũka kwĩ Jesu. No rĩu rĩ, haha tiguo tũrathoma. Tũrathoma atĩrĩrĩ, ũka kwĩ Jesu nĩgetha ũgĩe na muoyo wa tene na tene, ũka kwĩ Jesu nĩgetha ũgatũra tene na tene. Atĩ ũka kĩ? Ũka kwĩ Jesu, tondũ mũndũ angĩguna nakĩ ona angĩgaya thĩ yothe norwo nĩ muoyo wake? Nĩguo Jesu oririe, mũndũ angĩguna nakĩ ona ũngĩgĩa kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo? He mũndũ ũmwe wainĩte wetagwo Ishumaeli Nyang'a, Ishumaeli Ng'ang'a, na arohurũka ũhoro. Mũthuri ũcio ainĩte atĩrĩrĩ, ainĩte ũhoro wa nyota, maita nyota no nyota, na mbia no nyota, ona ithaka no nyota, ona ũngĩnyota ndũngĩnyotoka, ona thĩ ĩno ĩngĩtuĩka kĩ, ona ũngĩheo indo ciothe. Nĩkĩo ona mũndũ agĩa mbathi arenda itinga, agĩa itinga arenda rori, agĩa rori arenda ndege, tondũ nyota wa gũkũ thĩ ndũnyotokagwo na maũndũ mothe ma gũkũ. Karitĩi tũkamatiga gũkũ, nĩ ndĩrenda tũcoke kũrĩ ũhoro ũrĩa wambĩrĩirie, ũhoro ũrĩa ũtarehaga thuti cia mwĩrĩ, ũhoro ũrĩa ũtakaga mũndũ wa mwĩrĩ, ũhoro ũrĩa wakaga mũndũ wa roho. Na rĩu ũhoro ũcio rĩ, no ũcokire na njĩra ya ũguũrio. Atũmwo arĩa tũthomaga Karitei, we cannot change the Bible. Yes. Thĩ na igũrũ nĩ igũthira, Nĩ ma. no kiugo gĩkĩ Karitei Gĩgũtũũra. Na ndũngĩtharia kana wongerere, Aca. gĩtũraga gĩ kiugo kĩa Ngai. It is a tested word, nĩ kĩgerie gĩkĩ, Very true. na ona kĩngĩregwo nĩ andũ no kĩo gĩkarũgama. Oh, yes. Tondũ ũhoro ũrĩa wa ma ndwendetwo nĩ andũ Ĩ, aingĩ. nĩguo. Andũ marenda marebeta, Ĩ. andũ marenda kũndũ marerwo maũndũ mega, Entertainment. no niĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, rekei tũrĩ andũ a Ngai ma. Oh, yes. Jesu akiuga nĩ mũkamenya ma, Nayo nayo ma. ma-rĩ ĩmũkũre ũkombo-inĩ. Hallelujah. Andũ matingĩtuĩka ohore matangĩmenya ma. Ĩ, ma nĩguo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ Karitei, ũhoro ũrĩa wa ma wa Ngai, ngũthoma githĩ ndigũthoma ibuku haha. Ĩ. Farao auga atĩrĩrĩ, ĩndĩ maũndũ marĩa ndatuaga ta marĩ na umithio rĩ, nĩmo ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ ma tũhũ nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesu. Oh, yes. Ũcio nĩ mũtũmwo ũroiga. Ĩ. Maũndũ marĩa ndenyitĩire, Ĩ. maũndũ marĩa ndonaga ta me bata mũno, Gĩthomo kĩnene. gĩthomo kĩnene, Indo. ngumo nene, tondũ Ĩ. akorwo mũndũ warĩ mũthomu nĩ Nĩ Paũlũ. Ĩ. Paũlũ arĩ mũndũ warĩ mũthomu, Yes. mũndũ mũũgĩ, mũndũ warĩ na ngumo, no akauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndonaga ta ma bata mũno. Ĩ. Karitei, rĩrĩa ũguũrio wa mwathani woka, rĩrĩa Ngai akũhingũra maitho, Ĩ, nĩ ma. rĩrĩa wona bata wa mũthithũ ũrĩa mũhithe, Ĩ. hau nĩho tũraria. Yes. Rĩrĩa mũthithũ ũrĩa waguũrĩrio nĩ kĩ, rĩrĩa ũthamaki ũcio wagĩa na bata mũno rĩ, ũkuga ta Paũlũ, Ĩ, ma nĩguo. maũndũ macio hĩmbĩirie. Yes. Rĩrĩa Jesu ahunjirio na akĩgĩa na cama mũno, na atũmwo makĩona bata wa ũthamaki, Bible ĩtwĩraga mathire makĩendia indo ciao, makĩendia kĩ, Indo makĩendia ciao, mĩgũnda, mĩgũnda. makĩendia nyũmba, makĩrehe magũrũ-inĩ ma atũmwo. Ĩ, ma nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ corruption. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe kĩarehagwo rĩ, kĩagayagwo kũringana na mathĩna ma andũ. Ĩ. Ĩ, gĩtiagayagwo nĩ mũtungu kana nĩ mwerũ. Aca. Aca, there was no corruption kũu kũu kwarĩ, yani hau nĩho Ngai arenda kũrehe kanitha. Very true. And it is possible, na kĩrĩa kĩngĩtũma kũgĩe na ngũrani, Ĩ. no andũ a Ngai maguũrĩirio Very true. mone tofauti. Nĩkĩo barora ũguo, niĩ rĩrĩa ndaguũrĩirio rĩ, maũndũ marĩa ndahĩmbĩirie, Ĩ. maũndũ marĩa ndendete, ngĩona nĩ ma tũhũ Ĩ, nĩ ma. nĩ ũndũ wa kwĩgĩra nakĩ. Ĩni, Na Jesu. o maũndũ mothe ndĩmatuaga ma tũhũ, kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Jesu mwathani wakwa, na ũmenyo, na ũmenyo ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake rĩ, ndorirwo nĩ indo ciothe na ngacitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩre na Kristo na ngoragwo ndĩna ndĩ thĩinĩ wake, itarĩ na ũthingu wakwa mwene, ona wa mũthemba ũrĩa umanaga na watho, tiga ũrĩa umanaga na ũhoro wa Ngai. Ningĩ rĩ, nĩgetha ndĩmũmenye we, ona menye hinya ũrĩa wamũriũkirie kuma kũrĩa arĩa akuũ. Hallelujah. Hau tũgacokia atĩrĩrĩ, Ĩ. hinya wa mũtharaba, atĩ hinya wa kĩ? Hinya wa mũtharaba. Hinya wa mũtharaba. Power of Christ. Rĩu ũmũthĩ rĩ, Ĩ. it is very scarce Yes. kũigua kĩhunjio kĩa mũtharaba. Ĩ, nĩguo. Very scarce, na nĩngwenda gwĩka research yaku, Ĩ. na tondũ nĩnjũĩ nĩũĩ kũmĩka rĩ, Yes. nĩngwenda ũmĩke. Wambĩrĩrie gũthikĩrĩria nĩ ahunjia igana ũmũthĩ matigarĩte marahunjia mũtharaba. Ona nĩ vasi nini mũno ũiguaga igĩthomwo ciĩgiĩ ũhoro wa kũhonoka. Rĩu rĩ, ona to ũguo, ona wa kũneana mũtũrĩre. Ona nĩ hinya mũno rĩmwe ũgathiĩ mũcemanio ũkamaka mũno atĩ mũcemanio ũrathira na gũtinetwo no ũngĩenda kũruta mũtũrĩre wake kwĩ mũndũ. Tondũ ũhoro ũrĩa ũrahunjio nĩ ũngĩ, ũhoro ũrahunjio nĩkĩ nĩ ũngĩ. Andũ othe nĩ maturanĩirwo rĩu, arĩa metĩkĩtie, arĩa Ona ndũngĩtaũkwo Karitei. Yes. Aca, na nĩkĩo Jesu augire atĩrĩrĩ, mũkamamenya na maciaro mao. Ĩ, nĩguo. Tondũ mũcungwa ndũngĩciara ndimũ, Mm-mm. na ndimũ ndĩngĩciara Avocado. Avocado. Aca, ũrĩciaraga kĩrĩa wĩkĩ, Kĩrĩa kĩrĩa we ũrĩ. Na nĩkĩo rĩu rĩ, Jesu arenda gũtũthondeka. It is not yet too late. Yes. Kwĩna kahinda, Kwĩna mwĩhoko. na nĩkĩo Karitei, ĩtĩkĩra tũhunjie ũhoro ũyũ. Nĩguo. This gospel is not famous, Very true. but is it powerful? Na andũ arĩa mekwenda gũthiĩ igũrũ, na njoke ngwĩre Karitei, Ĩ. it is not about quantity, it's about quality. That is it. Yes, mwathani rĩ, githĩ ndũĩ nĩ aumwo thutha nĩ arutwo aingĩ? Bible ĩtwĩraga aingĩ makĩmuma thutha, Ĩ. tondũ nĩ marĩaga mũgate, Ĩ, nĩ. nĩ monaga ciama, nĩ monaga maũndũ manene, no agĩkinya handũ akĩmenya andũ aya maranyuma thutha Nĩ ũndũ nĩ wa tondũ wa mĩgate. kĩrĩa mararĩa. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno marauga ũhoro wa Jesu Yes. nĩ tondũ wa kĩrĩa mararĩa, nĩ tondũ wa kĩrĩa mahete. Yes. No Jesu nĩ akinyire handũ akĩenda andũ metagwo genuine people, na hau nĩho tũkinyĩte. Yes. Thĩinĩ wa Timotheo 2:20 arauga atĩrĩrĩ, Yes. wĩrire gũtuĩka kĩndũ kĩa gũtĩo, Ĩ, nĩguo. a vessel of honor. Yes. And the only thing kĩngĩgũtua a vessel of honor Ĩ. nĩ Ngai angĩkũhingũra maitho Very wone ũthamaki ũcio. Tondũ wona ũthamaki ũcio rĩ nĩ ũkwĩrutĩra, nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩu Ngai arenda kũhũthĩra. Nĩ tũgũkinya handũ God is not going to use anybody. Ngai nĩ ekwambĩrĩria kũrora. Arauga atĩrĩrĩ, I will raise pastors of my own heart. Nĩ ngwarahũra arĩithi a ngoro yakwa. Nĩ tũrakinya handũ rĩu ti andũ othe megũtwara andũ kwa Ngai. Aca, Ngai nĩ egũthura. He mũndũ wainĩte akauga akongania aria anakura akongania aria mamwĩhoke no tikuhakũra geka atĩ na nĩ ndaigua nĩ ũĩ kũina tikuhakũra geka atĩ. Koguo rĩ onake Jesu akinyire handũ akĩona andũ aya maramuma thutha nĩ ũndũ wa benefit ciao, matiharĩirie kũrĩha kĩ thogora. Ndĩraria ũhoro wa thogora karĩtĩ ũmũthĩ nĩgetha mũndũ ũcio ndagatukanĩrwo. Rĩrĩa mũndũ amenya thogora wa wĩtĩkio, rĩrĩa amenya thogora wa ũthamaki, nĩ mũtũrĩre wake aneanaga. No rĩrĩa waga kũmenya thogora, ũikaraga na mũtũrĩre waku ũgatuĩka mũndũ ũyũ Jesu wa meciria, mũndũ ũyũ Jesu wa maũndũ ma gũkũ thĩ. Na rĩu Paũlũ rĩ rĩrĩa ataũkirwo rĩ arauga nĩ mũtũrĩre ndaneanire na maũndũ marĩa ndahĩmbĩirie, maũndũ marĩa marĩ na bata mũno ngĩona matirĩ bata. Hau niho mwathani arenda gũtũkinyia. Na ũkĩririkane atĩrĩrĩ nĩgetha itariganĩirwo, Jesu amaheire kĩgerio, acio marĩ aingĩ akĩmahe kĩ? Akĩmahe kĩgerio o ta ũrĩa aheire mwanake gĩtonga kĩgerio, akĩmwĩra tondũ ndaigua nĩ ũĩ maũndũ maingĩ rĩ, wĩ kaũndũ kamwe ũtoĩ, wĩ kaũndũ kamwe ũtarĩ, mũtũrĩre no waku, baida no ciaku, ũrarũmĩrĩra Jesu nĩ tondũ wa kĩrĩa arakũhe. No rĩu ngwenda rĩrĩ ũthiĩ wendie indo ciaku, kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo, tũraria ũhoro wa thogora, ũke ũnyume thutha. Augaga atĩrĩrĩ, amba ũmenye thogora wa kĩu ũrenda gwĩtĩkia, kĩu ũrenda kuma thutha. Ona haha rĩ erire arutwo ake rĩu kuma ndagĩka ĩno mwenda gũthiĩ na mbere gũtuĩka arutwo akwa, no mũrĩre nyama ya mwĩrĩ wakwa na mũnyue thakame. Ũhoro ũcio ũkĩmaritũhĩra. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana rĩtwĩraga atĩrĩrĩ, arutwo aingĩ makĩmũtiga, matigana gũcoka gũthiĩ nake. Many of the disciples left him. Gũgĩtigwo 12, ona we akĩgarũka akĩmoria atĩrĩrĩ, ona inyuĩ rĩ no mũkwenda gũthiĩ? No Petero akĩmwĩra Jesu, tũngĩgĩthiĩ kũrĩ ũngĩ na nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Mũthikĩrĩria wakwa, Jesu nĩwe wĩna muoyo na hatirĩ handũ hangĩ hena muoyo. Na rĩu rĩ rekei o mũndũ ambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrauma Jesu thutha nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte honoke? Ndĩthiĩte kanitha-inĩ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte ngorwo ndĩ wa kanitha? Nĩgetha hihi ngĩe na indo, nĩgetha hihi ndathimwo, nĩgetha hihi tũbũri twakwa tũciare mũno. Nĩkĩ gĩtũmĩte nyume Jesu thutha? Hena thogora wa kũrĩha. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũhonoki mwega, no nginya ũrĩhe. Thoma Bible wega. Na ũmenye ĩratwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mwega ũtarĩ thogora. Ithuĩ ũhonokio witũ wagũrirwo na thakame, ti kĩndũ kĩarogotirwo guo. Aca, nĩ thogora warĩhirwo. Ndiĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ harĩire kũrĩha thogora wa wĩtĩkio wake kabisa. Haleluya. Hatirĩ gũtanganja nĩma kĩrĩa twĩtĩirwo nĩ kĩa goro kabisa. Gũtirĩ gũtanganja, tũrauga atĩ no nginya ũrĩhe thogora, na Ngai nĩ arenda mũndũ ũratua itua atĩ ngĩkũrũmĩrĩra mwathani nĩ ndĩharĩirie gũtiga mothe marĩa mangĩndigithania nawe. Thank you so much Monica Isharia. Arauga the word of God is so powerful this morning, it changes everything. Mary Size, asante sana. Gĩciri Kamura kũrĩa mwena wa Gatĩ igũrũ Kĩbicoi kũrĩa kwa DJ MacD. Cokia ngatho mũno nĩ tondũ we ũratũthikĩrĩria na gũtwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Ndĩna ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa we ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra na ihoya. Na njokie ngatho mũno tũtanahoya nĩ tondũ Bishop e haha, tũrona tũtigĩtio ndagĩka nini nĩgetha Bishop akorwo agĩtũhoera. Njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa we wĩrutĩire. Mũthenya wa ira ndĩrarĩ Kenyatta na tũratigĩrĩra mwanake ũgwĩtwo Peter, macini yake nĩ yakinyanĩra na nĩ njega na nĩ njerũ. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ mũtumia wĩtagwo Nancy kuma kũrĩa Kariobangi, makĩnyitana na kanitha ũgwĩtwo nĩ ngũkoragwo ngĩmwetha na thimũ na ngakĩona hihi no akorwo ndokĩrĩte. Nĩ ngwendete mũno tũkorwo tũkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩrutĩri wake na we kĩrĩa gĩothe ũrarutire. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Peter nĩ ekũinũka mũthenya wa Saturday okwao na nyuki, na Ngai witũ nĩ ekũmũhonia nĩ tondũ Ngai witũ ena hinya. Na thank you so very much andũ ta Mũnyĩrĩ wa Waya, Lydia wa Mathai, Ngũrũ wa Thika, asante sana Nyaga wa Donax Survey, Madam Caro kuma kũrĩa Kamiti Maximum Prison nĩ ũndũ wa gũfacilitate gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩra. Ngai arokũrathima na Ngai witũ arotuĩka wa gũkũririkana maũndũ-inĩ mothe. Ndagĩka ĩno ndĩrenda tũkorwo tũkĩhoya Bishop. Yes. Nĩ ũndũ kweri mahinda mateng'eraga mũndũ agakora ĩkaĩ tũgũbatara ngata mũthenya mũgima. No nĩ wega rĩrĩa twacemania tũkahũthĩra ihinda rĩu wega kwĩra mũndũ atĩ nĩ kũrĩ na thogora wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Na thogora ũcio rĩ, thogora ũcio andũ manga kũrĩha nĩguo ũthamaki matikuona. Very true. Tondũ ũthamaki ũyũ rĩ, yes, gũtirĩ handũ thomaga karitei matararĩhwo thogora. No niĩ ihoya rĩakwa rĩ, ihoya rĩakwa nĩ Ngai atũhingũre maitho o mũndũ harĩa arĩ ũmũthĩ. Tondũ rĩrĩa mũndũ ũcio ahingũkire maitho akĩona thogora, na hau nĩho ndĩrenda gũgũtĩtĩrithia mũno, akĩona thogora wa ũthamaki, the treasure of the kingdom, akĩhingũka maitho agĩkena, na nĩ tondũ ũrĩa akenire na akĩenda ũthamaki ũcio rĩ, gũtirĩ kĩndũ atangĩaneanire. Ũrĩa mwathani arenda gũtwĩra rĩ, nĩ atĩ wona twamenya thogora wa ũhoro ũyũ rĩ, nĩ tũkũneana mĩtũrĩre itũ. Maũndũ maya me gũkũ rĩ, matigũtũnyita captive. Na karitei ũmenye atĩrĩrĩ, ndiera andũ atĩ Jesũ aratũhunjĩria thĩna, tondũ kũrĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ, atĩ hihi ũhoro ũyũ nĩ wa andũ athĩni. Aca, andũ aya othe tũrathoma Jesũ agomanaga nao rĩ, marĩ itonga. Na ndameraga, ndaragia atĩ mathĩne, aragia makue attitude. Atĩ ona wĩna indo icio rĩ, itigagũkunĩke. Indo icio wĩna cio rĩ, no ithire, no ũmenye thogora wa kũrĩa ũrathiĩ. Paũlũ ngĩrĩkĩrĩria rĩ, ũnjĩtĩkĩrie ndĩkĩrĩrie rĩ, arauga atĩrĩ, Agalatia 1:11, arĩ ithe witũ, ngũmenyithia atĩ ũhoro ũrĩa mwega ndahunjĩirio ndwoimire kũrĩ andũ, nĩ gũkorwo nĩ kĩheo ndaheirwo. Ũhoro ũrĩa hunjagia ndwoimire kũrĩ andũ, nĩ gũkorwo nĩ kũheo ndaheirwo nĩ Ngai, na ndiaheirwo nĩ mũndũ, no nĩ kũgũrio ndagũrio nĩ Jesũ Kristo. Tondũ rĩ, nĩ mũiguĩte akiuga maũndũ marĩa ekaga, maũndũ marĩa ekaga rĩrĩa atarĩ na ũguũrio ũcio. Arĩ mũhũri andũ, nĩguo tũrathoma haha, nĩ anyariraga kanitha, nĩ ahũraga andũ a Ngai. No rĩrĩa akauga atĩ mwarĩ wa 15, no rĩrĩ Ngai we wanyamũrire itanaciarwo nĩ maitũ rĩ, nĩ anjĩtire na ũndũ wa wega wake, na akĩona nĩ wega anguũrĩrie mũriũ. Eke atĩa? Anguũrĩrie mũriũ. Koguo ũhoro ũrĩa wahunjagio nĩ Paũlũ nĩ wonguũrio. Na nĩ ũrĩa ndĩrahoera mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe arĩ, nĩ ahoe maitho make mahingũke, nĩgetha one mũthithũ ũyũ mũhithe. Tondũ wona twarĩkia kuona the value and the hidden treasure, karitei gũtirĩ kĩndũ tũkũnyita. Aca, nĩ tũkũneana mĩtũrĩre itũ, nĩ tũkũhunjia ũhoro ũyũ. You know, na let me tell you, tũtikwĩrĩria maũndũ megũthira, tondũ maitho maitũ nĩ mahingũka. Na nĩkĩo Jesũ erire mwanake ũcio mũnini, akorwo nĩ ũkwenda kũnyuma thutha, akorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere, endia gĩothe kĩrĩa wĩ nakĩo. Tondũ this man was held up no ũtonga na maũndũ make, agakorwo arĩ gĩtumumu kĩa maũndũ ma matu-inĩ. Ngai arohingũra mũthikĩrĩria wakwa maitho, kũrĩa ũrĩ mũthuri na mũtumia, ũhoro tũrahunjia wĩna hinya. Na rĩrĩa tũrahunjia karitei rĩ, ũgarũraga mĩtũrĩre itũ, ũkagarũra mĩciĩ itũ, ũkagarũra nginya ngoro citũ. Ona mũndũ ũcio ũkuĩte ngoro agekĩrwo hinya nĩ ũhoro ũyũ, ona mũndũ ũcio ũtoĩ Jesũ. Kwĩ mũndũ ũtoĩ Jesũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ũmũthĩ Jesũ no amũgarũre na agĩe na muoyo wa tene na tene, agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Na nĩ ngũhoya ũmũthĩ o mũndũ harĩa arĩ, roho wa ũguũrio. Paũlũ nĩ ahoire kanitha wa Efeso, akĩmera nĩ ndamũhoera Ngai amahe ũhoro wa ũũgĩ na ũguũrio, nĩgetha mũmũtaũkwo. Koguo tũgĩthiĩ kũhoya ũmũthĩ, harĩa hothe mũthikĩrĩria wakwa rĩ, hoya Ngai akũhingũre maitho, ndũgatuĩke mũndũ ũcio warĩ gĩtonga na arĩ kĩrimũ, nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ na mbere agĩcoka na thutha rĩrĩa etirio mũtũrĩre wake. Rĩngĩ wewe hau nĩ ũregete na mũtũrĩre waku, nĩ ũrigicĩirio nĩ maũndũ. Ũmũthĩ Ngai nĩ egũkũringĩra kĩama. Ngai witũ nĩ wa ciama, harĩa hothe rĩ no eke ũndũ mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na rĩu tũgĩthiĩ kũhoya, wĩtĩkie kĩu gĩkuohete, Ngai nĩ egũkuohora. Wĩtĩkie maũndũ manene megwĩkĩka ũmũthĩ, onakorwo nĩ nyũmba yaku ĩna thĩna, wetĩkia ũmũthĩ Ngai nĩ ekũrehe kĩhonia. Kĩrĩa gĩothe wĩna thĩna nakĩo ũmũthĩ, ĩtĩkia tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ karitei-inĩ njĩtĩkĩtie mahoya marĩa hoyaga, Ngai nĩ anjiguaga. Ona ũmũthĩ ngĩhoya nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ andũ itumumu cia rũgendo rũu rwa igũrũ mekũhingũka maitho, kũrĩ andũ mohetwo nĩ roho wa gũkũ thĩ na nĩ mekuohoka, kũrĩ andũ matarona na nĩ mekuona. Na ũmũthĩ kanitha wa Antiokia ũrĩa warũmĩrĩire Jesũ nĩ ũgũciarwo ngoro-inĩ cia andũ. Jesũ nĩ tuoka kũrĩ we ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Watwĩrire twahoya twĩtĩkie na niĩ na ndungata yaku nĩ twanyitithania wĩtĩkio witũ twahoera athikĩrĩria othe a Kameme kũrĩa guothe marĩ, arĩa me Kenya, arĩa me Afrika, arĩa me diaspora, kũrĩa guothe mũndũ arĩ araigua mũgambo ũyũ, ndahoya Mwathani wa igũrũ kĩama gĩkĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mangĩkorwo nĩ itumumu cia maũndũ ma ũthamaki ũromahingũra maitho, arĩa mangĩkorwo nĩ mohetwo nĩ ũtonga wao makohwo nĩ ũũgĩ wa meciria mao, ũmũthĩ Jesu mwega ũrohingũra maitho mao. Reke kĩama gĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku Ngai. Nĩngetĩkio ũmũthĩ Mwathani andũ nĩ megũkorwo meharĩirie kũrĩha thogora wa wĩtĩkio, to gũtuĩka etĩkia tu, no nĩ megũkorwo maharĩrĩkĩte ngoro-inĩ ciao kũrĩha thogora nĩ ũndũ wa ũrĩa metĩkĩtie. Ngai witũ, kũrĩ andũ angĩ arwaru mĩrimũ ya mwĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ aingĩ angĩ me mathibitarĩ, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩkĩ, tondũ kiugo gĩkĩ Mwathani kĩna hinya wa kuonania, tondũ kiugo nĩwe. Honia mũtumia ũcio wĩ wondi, honia mũthuri ũcio wĩ wondi, honia mũndũ ũcio mũrwaru nyũmba gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona bamĩrĩ ĩyo ĩna thĩna, na ũndũ wa hinya wa kiugo Mwathani twatũma kiugo gĩaku nĩgetha ũrehe thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Ona mũndũ ũcio ũtukanĩirwo, Mwathani let them be sober, reke meciria mao maruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani, ona ũcio wohetwo nĩ mehia, Ngai witũ ũrogarũra ngoro yake, thakame ya Jesu ĩrothambia mehia macio. Ũmũthĩ mũndũ ũcio kwendaga kwĩyũraga na kũruta muoyo, Mwathani ũrogarũra meciria make nĩgetha ecokere na amenye nĩ kũrĩ na muoyo wa tene na tene. Ũmũthĩ ndahoya njĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ wanjigua na nĩ weka, na nĩ ndetĩkia andũ aingĩ nĩ mekũgĩa na ũira nĩ tondũ wa hinya wa kiugo. Ũrogocwo na ũrokumio Ngai, tũhe ngoro ya gũkwĩrirĩria na gũkwenda mũno Baba. Maũndũ ma mothe tũhoya twĩtĩkĩtie Ngai nĩ weka na nĩ wahingia. Rĩtwa nĩ ya Jesu Kristo ũrĩa wĩ Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya ona twetĩkia. Amen and amen. Amen. Thank you so very much, Bishop. Na nĩ twakena nĩ tondũ wa gũtũgenera na gũtũhe kiugo kĩa Ngai na makĩria gũtũhe ũguũrio wa kiugo kĩa Mwathani. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya bata mũno, kaingĩ tũtimĩiguaga, no ngagoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ nama nama nĩ tũrabatara kũrĩha thogora. Na niĩ ndakena mũno Karite nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra njũke tũtungane hamwe na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria gũthikĩrĩria. Mwathani aromarathima. Na mũndũ ũngĩenda gũthiĩ na mbere gũtũigua Karitei, niĩ ngoragwo harĩa hetagwo Umoja Tu Harvesters Christian Church, na mũndũ ona angĩenda gũka gũthoma na ithuĩ, nĩ tũrĩ na ithomo igĩrĩ, kĩmwe kĩambagia thaa 3:30 cia rũcinĩ na kĩrĩa kĩngĩ thaa 4:30. Makanitha maitũ ma Harvesters nĩ maingĩ Nairobi ona bũrũri-inĩ, na mũndũ ũcio no agwatane hamwe na ithuĩ. Otherwise Mwathani akũrathime. Nimeshukuru sana and I'm looking forward gũthiĩ na mbere gũtungata hamwe nawe. Amen, amen. Amen. No heane tu namba ya thimũ, namba yakwa ya thimũ mũndũ angĩenda kũnyandĩkĩra message kana kũnjarĩria, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 510 663, 0722 510 663. No nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda mahoya kana ũngĩkorwo he kaũndũ ũngĩenda tũteithanie, nĩ ngwĩka ũguo tondũ niĩ ndĩ ndungata ya andũ. Ngai arokũrathima. Thank you so very much. Etagwo Bishop Gĩchengo na nĩ atũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ kwĩna thogora wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Niĩ nawe twĩna thogora twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai atwĩtĩire, nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai atwĩtĩire nĩ gĩa bata na nĩ kĩa thogora na nĩ kĩa goro. Koguo nĩ twĩharĩirie. Are you ready? We ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we nĩ wĩharĩirie gũteanĩria na gũtua maũndũ marĩa mangĩ mothe mahane ta mahuti ma takataka, mahane ta gĩko mbere ya kĩrĩa Ngai, nĩ tondũ wa kũmenyana na Jesu. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda nawe ũtue itua na wĩtĩkĩre atĩ nĩ ũkũrĩha thogora nĩ tondũ wa kĩhonoko na nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra Jesu. Gwa kameme kau ka mũingĩ thaa 12 ĩtigarĩtie ndagĩka 9. Thank you so much. Baraka. Oh, she My brother Paul Waiganjo mena Grace Mwai rwimbo ihoru rĩakwa ti kũrĩa nyumĩte kana kũrĩa ndaumire na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe nani na nĩ ndakorwo ngĩethana na mũtumia ũgwĩtwo Nancy, mũtumia ũrĩa ũratũteithirie na macini na aratũma ihoya ritũ rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra. Hello, good morning Nancy. Nĩ Eunice. Nĩ Eunice. Yes, morning to you. Mwathani arogocwo. Akumbe mwana Jesu witũ. Nĩ ndakena gũkũigua na wa mbere on behalf ya muthikiriria wothe na aria turamahoyaga na nyina wa Bita nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega ũrarutire. Nĩ Ngai witũ nĩ mwega. Ĩĩ wĩra wa Ngai. Ĩĩ nĩma nĩma. Ĩĩ ũranjĩrire he mũthuri warĩ na macini ĩyo. Ĩĩ he mũthuri warĩ na macini ĩyo. Ehe. Ndaigua rũgano rũu ngĩrigwo nĩ tha ngĩthiĩ ngĩaria na mũthuri ũcio nake agĩtĩkĩra. Na agĩtĩkĩra na agĩgĩtũhe macini. Okay. Mũthuri ũcio etagwo atĩa? Etagwo John Ndegwa. John Ndegwa. Wow, thank you so very much. Amen. Nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mwena Ndegwa. Karibu. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Peter no ekũhota kũinũka. Nĩguo. Na makĩria atĩ Ngai no egũthiĩ na mbere kũmũhonia. Nĩguo. Ũikaraga mwena ũrĩkũ? Niĩ ndutaga wĩra tu wa gũthomithia twana. Okay. Na kũrĩa kanitha nĩkuo mũthomaga gwĩtagwo Light of the World Ministry. Light of the World Ministry. Na waranjĩrire nawe nĩ warĩ na mwana mũrwaru gĩthemba kĩu. Nĩ arĩ mũrwaru mũno na gũkĩra Peter na Ngai nĩamũhonirie. Ngai nĩamũhonirie. Okay. Na Peter ndiretĩkia nĩekũhonia tondũ nĩ ndĩrathire kuo na tũkĩhoya na ngĩmwĩra etĩkie. Nĩguo nĩguo. Ũguo macini egũtũmĩra o kahinda kanini. Amen. Amen. Thank you mũno Ngai akũrathime. Amen. Na thiĩ na mbere gũkwaremia mĩhaka na wĩre Ndegwa nĩ twakena mũno. Asante sana. Amen. Amen. Thank you so very much. Ũcio etagwo Eunice kuma kũrĩa Kariobangi. Na wega kũhutagio nĩ maũndũ ta macio ũgakĩrutĩra. Na rĩu Peter no ahote rĩu kũinũka. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa Thursday mweri nĩ 4 November 2021. Kabisa, my brother Njoroge James, good morning. Pastor James Wenako, hallelujah. Yeah, thank you muno. Murugo Jane wa kuma kuria Murang'a. Aruga you are a blessing. Ithia Nyambura wa Karoji na warahure mama na baba Kehia. Yes, Mr. and Mrs. Kehia, asanteni sana kuma kuria Murang'a. My brother Makombe Pilot, good morning. Ni juini warahukire tene gukiruga. Makombe ni murugi, Sami wa Karura Kamunya Kakushwa tuvune na murugo tushirwa Uhuru Market. Thank you so much Bibi Bishop Pipi Ngure ona nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ na ngacokia ngatho mũno mũno mũno, asante sana. Ndũmĩrĩri yuma njega mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ kũrĩha thogora. Mwanake erirwo nĩ Jesu angĩkorwo nĩ ũrenda kũnũmĩrĩra nĩma nĩ ũĩ kiugo mũno no nĩ ngwenda ũthiĩ wendie indo ciaku ciothe ũhe athĩni ũke ũnũmĩrĩre. Jesu arenda mũndũ kwĩyaũra maũndũ mothe nĩ tondũ kiugo kĩrauga atĩ mũrango ũrĩa tũragera nĩ mũceke no gũkorwo hihi nĩ ũkuanĩtie na maũndũ maingĩ mũno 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 na gũtigana na maũndũ macio nĩ kũrehaga thĩna. Thank you mũno Devi wa Wagda Spares kũrĩa Kirinyaga Road. Pastor Njagi, asante. Mũtungatĩri wa Ndaro tũgakorwo nake mũthenya wa tomorrow, arũgamĩrĩire on behalf ya Karango wa Mũraya, tũgakorwo na mwarimũ wakwa Zakari wa Ndaro, pastor kuma kũrĩa Gĩkũyũ. Rebecca Wanjiru akoragwo kũrĩa wĩteithie, thank you so very much. Mena my brother Kinyua Maono Lance wa Gashoni, asante sana. Mũrũgwĩtwo wa Kariũki wa India na aranjĩra mamu wao akoretwo thĩinĩ wa oxygen kuma 2018. Niĩ ngũrĩte icio macini igĩthũkaga kinya nginya ũgeka atĩa, nginya ngaigua kũmaka. May God heal that boy. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngeithie andũ othe a Nakuru. Mũrũgwĩtwo wa Ngarĩ kana nyina wa Alex, na ũngeithirie cũcũ wa mũkimo mũno kũrĩa Mũrũnyũ, na nyina wa Njihia, na nyina wa Njũgũna, na mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ, nyina wa Shirwe kũrĩa mwena wa Njoro, na nyina wa Mũngaia kũrĩa Elbagon. Yaro mũrathima mũno. Na my sister akoragwo kũrĩa mwena wa Olkalou etagwo Mama Peter, kanitha wa Full Gospel. Ngai arokũrathima mũno na gwĩke maũndũ mega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwendaga na mbere gũthiĩ gũgũthing'ĩrĩria na ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na thogora ũrĩhagwo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩothe kĩa goro kĩrĩa twĩtĩirwo nĩ Mwathani. Ti kĩndũ kĩa raithi, ti ũndũ wa gũthira na ti ũndũ wa ihinda, nĩ ũndũ wa tene na tene. Na koguo nĩ tũbatiĩ kwĩrutĩra na gũtigana na mothe marĩa mangĩtũgirĩrĩria tũkaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga kũngĩkinyanĩria itho-rĩ, nĩ kaba ũrĩkũre, angĩkorwo nĩ kũgũrũ nĩ kaba wĩingĩre matu-inĩ ũgĩthuaga, no ũgakorwo matu-inĩ. Maũndũ maya mothe marĩa mangĩgiria tũgoce Ngai, maũndũ maya mothe marĩa maragiria tũtungatĩre Mwathani, mothe nĩ ma ihinda inini na no megũkinya mũthia. No ũhonokio, ũthamaki wa Ngai ũgũtũra tene na tene. Ndiũĩ we nĩkĩ ũngĩbatara rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũtonga wothe wa thĩ kana nĩ muoyo wa tene na tene. Rĩmwe nĩ gũkoragwo kwĩna ũritũ mũno mũndũ gwĩtigithania na maũndũ marĩa matũkenagia. Ũtonga nĩ mwega na wĩ cama, maũndũ maingĩ mega, maũndũ mega marĩa makuonagia atĩ no wĩiganĩre wĩ gũkũ thĩ, no nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũrĩha ngarama, the sacrifice, nĩgetha ũgacemania na Mwathani. Ngai arokũrathima mũno, tũcemanie mũthenya wa rũciũ thaa 10 ciĩ handũ wega o tabarĩra-inĩ ĩno. Niĩ na Karanja wa Digital ngorwo ngĩeherera mũthuri hete gĩtĩo mũno Gatonyo Mbũgua men mena mũthenya kĩngĩ nĩgetha matũterebe thĩinĩ wa arahũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arogũtongoria akũnyite na guoko gwake, arogũtegũrĩra mĩtego yothe ĩrĩa caitani angĩkorwo agũtegeire hau mbere, akũhe ũhotani na akũmenyerere o nginyagia mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, nĩ thinacara cia rũcinĩ.